Ndakugeithia mwerori wakwa njoke kunyita ogeni thiini wa tabara ya itu ya kwibanga twambagiririo na tutambiririe tugoka tunyitirite ro uguo ni mweko wakwa ate ni ukoretwo wi mwega na kundu kuri guothe ukoretwo githima andu maku mothe makoretwo makigacira nije two ngugwa Karanja MC Mumbui wa Mbari ya Marigu o ringi ndakwira ndakuhogoretwo ngikuhoera ati Ngai akumenyere kuma hinda twatiganie nginya tuko tukigomana hindi ingi na Ngai to ni mwihokeku na ni mwega ni atuhe rutha rungiro ko tukigomana thiini wa tabara ya kwibanga gacokie ngatho cia manya muno kuri Ngai tondu agutwe mweke ungi wa ko tukigomana hamwe nawe o togwo ndakwira nije two ngugwa Karanja MC Mumbui wa Mbari ya Marigu ku ni gwa Kameme TV na ngwira gatabara ya kwibanga no yo tabarire ria yaragia maundu mara marakuhutira na njira mekana iri ingi na njira ria ungihota kumanyita uguo niguo ithuĩ twikaga no twambirie tabara ya kwibanga ni ngwiraga ukahurira andu eri kana atatu thimu hurire arata aku thimu ore ungienda maigue ugi ore ungienda matumatare ungienda mwaragia nao nigetha menye ni twambirie tabara ya kwibanga na ikoga ini akurathimite na muthuri kana akurathima na mutumia ngwiraga ni wega mukirora tabara ya kwibanga mwi hamwe tondu o uguo turathi turanite noguo maundu megukura makiri mega na ningi ni ngurikana ya kumenyithia tiro ni tabara ithondekeirwo andu agima ciana ciothe cio rutha cigakome na andu agima matigwo makiaria maundu mao na njira njega na maundu mothe ni megukura makiri mega ningi Ithuĩ Kameme TV ni tutikite ati kwaniria gwitu nawe ni kwega muno urabatara wika undu muthu tu nigetha ukorwo gitwariria ugithiini wa Kameme TV Kenya Kameme TV Kenya Facebook Twitter Instagram na YouTube ni Kameme TV Kenya ukorwo gitwariria wathi ku ni ukorwo gitwamukira imwe kwa imwe nigetha tukorwo tukiraniria haha na tugacokia ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku thii na mbena gutwira undu no twandikire ndumiri ngui tukira 21182 na tugucokia ngatho cia mwanya no ningi no ngoririkanagia ati ugithira mbena kwira tabara ya kwibanga ndukura tabara ya kwibanga ucoke ume moko matheri metagwo ndumu na roto makwiraga ni wega kugeria munyaka waku nigetha woneka ni gukiona kindu urabatara kuhinya *420# *420# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 wathure kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 99 wari wikira ciringi 99 wikira okay *420# *420# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 wathure kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 99 na warikia gwika uguo wikire okay tugithi na mbere thiini wa tabara ya kwibanga no gwikara ngikurora nigetha maundu mothe maku makorwo makiri mega ndina ageni moka kunjerera guku studio cia Kameme TV aria tugukorwo tukiriria maundu maria maratuhutia thiini wa uturo-ini witu wa uturo uhiki kihiko-ini na maundu maria mangi mothe na tugacokia ngatho cia manya muno twina ndagitari Chris wa Wambui hamwe na ithui twina Pastor Ben wa Migate na twina Joe Wisdom na tugacokia ngatho cia manya muno tondu wa gukorwo mugitwanite hamwe na ithui niwekirie macicio ndia gutigite ugikira tini enyu mwekirio the muingi no that is for prevention all the little kugutima murimu ndio nie mubunge morio wa monoro ngiwikagira macicio rikiiga ati rigetha ati ndibawira baria president arutite barajira baithe ate baira president arutite baramucira baitho muingi hakana baki hakaga na sasa ndio matikigairo Ndio wega muno karibuni sana being on a Sunday ni juga is a privilege uko tu haba turithi wothe ni sacrifice nene muno Pastor Ben ndakuno ri okuo kumarigana na itigana na Joe Wisdom akiriro haha mundu wa kuria Nyandarua yes twambe tugeithie no wa Migate nigetha tuhane twakimucokia muoyo wambere ni gukigeithia roreri aitu othe a Kameme TV tabara ya kwibanga haria thi yothe ya ruma na tukiugia ati ni tuoka nigetha tukiaranirie tondu tukaga haha nigetha tukaraniria na tugakenanira ningena muno MC Ngugi wa Karanja hindi ria nyumagarite tondu andu ni mangenagia muno na ni turi macambiki maingi muno na ni manjiraga ndoka ndimugeithie tariu kwina tungatire ingi muno manjirite ndimugeithie no undu ria ungenagia matwiraga ati tuthekaga tandurika na ni ngamira ati tuthekaga tondu nitumenyaga nitukorwo tukimenya ati ndeto iria turari ni ciama na tungiaga gukena icio ni citu ninagira thina tungiaga gukena na tukona thina muingi muno haba ici mari tondũ ndiracia ukamoragia ni kine nyumika mecemani-inĩ ya ndurika tondu ngitura githĩnjĩro na nĩũranege na thakame no ngimenyaga hena gitumi tondu nĩguo egũkwĩra ũguo akĩrĩkia ona ndangĩaria sentence ingĩ nĩ ũrĩa gũtheka koguo ũkamenya nayo no ndũrĩka ũkamenya nayo noyo no harĩa ĩkoragwo ĩ haraihu na ithuĩ na tũgakĩra mwathani nĩ wega
Ndigirira cenjia maritwa ni Pastor Ben wa Migate na ndungata kana kanitha witagwo The Last Minute Christian Church Dandora Phase 2 ndimwiraga ni thutha wa muthikabu wakwa muno thiini wa ni rungu rwa muthikabu wakwa nyenda na ngate yetagwo Bishop Irene Nyambura nitukenaga muno to muthi ni atuheire horo muingi muno na atuhe horo wa kumenyanirira ngoro na kumenyerera cikaro ciene no horo ucio in fact ni wahutia andu aingi muno tondu ndathutha ucio ni ndacoka ndaririo ni andu aingi muno manjira twanaririo no umuthi mundu utangigaruruka no nga mundu ina thina tondu in fact ni kurabatara nyumba-ini cia Ngai andu makaririo mana magakanio nigetha thiini wa kanitha wa Ngai gukaga waganu na gukaga gwicukirwo maundu maria moru thiini wa nyumba ya Ngai and that is why urakorera andu ni marahura kiugo kia Ngai na makahura na njira nene muno tondu kuria mangiurira nikuo marakora kwina thina na tugakira mwathani atuteithie nigetha ciugo icio cikare thiini wa ngoro citu ndikire na uru ndi mwega na Dandora Phase 2 gutire na uru twina thayo muingi muno na no turakihunjia kiugo kia Ngai. Okay. Yes. Wikarago Dandora nawe? Okay. Ndigitigira. Thank you. Haya, Ndona ajuria kiuria kiudarikara ya andu twathite mucemanio na twari na andu aingi muno. Na ni twariganitie na atungatiri makiri hau mariega muno. Na riu nini ndari interpreter wa muhunjia uria wahunjagia. Riria riu gwagitwikire ati riu ningi tugicoka tukiuge mundu kuria kiumite. Riria ndoigire njikaraga Dandora Phase 2 nginya aria twaikaranitie nao mundu wa Ngai ndacoka giti-ini ngikora ni marehu makamenya ni mukora marigani mageciria ni mukora gikiuria atiriri kuru gutari mundu gutandu ega me kundu kwega ndungikira sifa ya andu othe uge tari kwina andu moigaga ati arume ni ngui ithuothe renda gwatu ngwinya na mundu athire akihatwo ni mundu akira sifa ya andu othe na undu ucio ti mwega in fact kana turaona andu magi profile ati atumia anyiri ni oru gutire atumia anyiri ti oru ni mundu wekire wari na thina exactly na taru njugaga nuona hau tukoragwo tuigite kanitha hari horu muno nginya ni hoyo nginya ni borithi hari tari hotspot nginya buruburu yo riu imagine kuma buruburu kayore ni kwamenyekaga hau ri hakoragwo hahana but I can tell you for free umuthi uyu ni ugeraga hau na thimu yaku kiaragia na okay thank you karibu sana ndutugeithie Joe na ni Joe mweke uyu mutho wa horerai niguo ngoragwo Zakaria onetio kioneki niguo ngoragwo Zakaria wa maandiko wa maandiko nie ndi andu aria manjui moi ndi muthuri mwihorereru ni ona tiga ni maundu makingora ri tiga ndi tenderu wanja nie ona tiga ni maundu ndukiri mwithemere nie ndire uru na mundu ngigeithie aria maragitwirorera utuku wa umuthi ni njitagwo Joe Wisdom na ningenete ni gukorwo gukwa Kameme njokerie producers yitu ngatho na host witu Ngugi wa Karanja MC na njoke njuge platform ino ni ngenagia tondu ni yakaga miturire ya andu na ikahatura andu kundu makoragwo makwamite he mundu mwe waugire akiuga ati ugi uhana mwaki uhoyagwo kuria uri koguo tukaga haha toria maandiko maugite ina Ecclesiastes 10:10 ati iron sharpens iron ati kigera kinoraga kiria kingi na tutiukite haha tondu ni ithui ajuaji ni ithui ogia njata aca tukite gucia kiria kinini Ngai atuhete nigetha gigukwamure nawe hari ugathie rucio ukwamure ucio ungi ucio niguo muturire ukoragwo hana umuthi ndatinda kuria gwitagwo murera Saiso murera kuria kundu gwitagwo ACK Kware ACK Kware tugutongoragio ni mutungatiri ugwitwo Reverend ZDC KZC mutungatiri mwega muno ni maritwa make ona ni niguo ngwiciragia ona thire kurora ngari yake ndakora ona stigikinyite KZDC ni maritwa make ni initial cia maritwa make agagitwo uguo na ni mutungatiri mwega muno hamwe na mutumia yake twatinda nao kuria na Charity mutumia mwega muno ugwitwo Charity Ann God bless you so much all the leaders Ruth na Mary Ngai wa mwe murathime na rĩothe tunyitanĩire nao kũu nyuma kũu na family yakwa nĩ ngũtungataga ũmũthĩ Linus John ndĩramenya nĩ aratwĩrorera na njuge Ngai wa mwe murathime mũno mũgĩbuata program ĩno angĩkorwo he mũndũ ũĩ muhurire thimu kana umutumire link umwire umuthi hena undu munene ura happen Kameme TV tondu ndungimenya kana umuthi niguo muturire wa murato ucio waku ugukwamuka na ateithike
na tũre augaga mũtũrĩre wake wacenjirio tu kwa ũmũthĩ. Maũndũ marĩa tũrarĩrĩria nĩ maingĩ na no mateithie mũndũ ũmwe kana erĩ, na kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ. Na njoke ngĩgeithie mami kũrĩa mĩharatĩ kũrĩa macinarĩ, nyina Atoni. Nyina Atoni wamũkĩre ngeithi na nyina Ngũ, atumia arĩa othe me kũu macinarĩ, mũgeithĩke, ũyũ nĩ mwana wanyu, nĩ mwarerire, nĩkĩo njũkĩte haha gũkĩganithia itũra rĩu ritũ rĩa macinarĩ. Thank you so much. Okay, thank you. Ndo tugeithie. Ndagĩtarĩ. Yes. Wathikĩrĩria Atoni haha, nyina Atoni. No nginya tũgacokeria ciari ngatho. Na ona kwĩnyerekia kũrĩa magĩkorwo makĩnyereketie nĩguo ciana cikene. Na nĩ wega ngagĩcokeria ona athikĩrĩria na eroreri Kameme TV nĩ ũndũ wa gũkorwo na opportunity ĩno ya gũkorwo magĩshare atĩ platform ĩno na andũ aingĩ. Once ũmũthĩ nĩ gũcokeria young generation kana youths nĩ gũkorwo nĩ makoretwo na aggressive approach ya maũndũ compared na previous generation. Na nĩ wega ũngĩkorwo wĩ mũciari na wĩ etagwo andũ arĩa matarĩ parent arĩa masapotaga arĩkũ ciana, yes? Guardians. Nĩ wega ũkorwo ũgĩthikĩrĩria mwana waku mũno, na nĩ wega ũkorwo ũkĩ-understand atĩ privacy discussion of your children or a private conversation with your children nĩ very vital, tondũ rĩrĩa mwana agakorwo akĩigua ndeto icio na mũndũ ũngĩ ndagakorwo na trust kũrĩ we, na ndagakorwo agĩkwĩra ndeto ingĩ ciake. Ũguo agathiĩ kwĩra mũndũ ũngĩ, na mũndũ ũcio rĩ ta rĩngĩ ndagakorwo na wĩigĩrĩrĩki wa custody cia safety ya life ya mwana waku. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, life ya ciana citũ rĩ nĩ tũratũma cikorwo exposed kũndũ batagĩrwo gũkorwo. No nĩ ũndũ na ithuĩ nĩ tũkoretwo na kĩndũ gĩtagwo anxiety, atĩ kaũndũ werwo kaũndũ ũgakorwo na hahu. Ũguo nĩ wenda gũconsult andũ aingĩ, na andũ arĩa ũraconsult rĩ magakorwo matarĩ gĩkĩ. Na nĩkĩo tuga provision nĩ njega mũno, kana ũtaaramu wa ũndũ nĩ wega wa bata mũno. Ũgakorwo ũgĩshare na mũndũ wĩna ũma, wĩna wĩigĩrĩrĩki atĩ ndeto cia mwana waku, ndeto cia mũthuri waku, ndeto cia mũtumia waku citikauma conversation ĩyo. The reason ndauga ũmũthĩ rĩ, ũmũthĩ nyuma Naivasha Vasha. It sound funny, no irangiuma wĩra rĩ ndaumire Keno, ndakinya Nairobi rĩ ndĩrona anxiety na gracefulness ina ciana citũ rĩ, ndĩrenda ku understand nĩkĩ mathi gwĩka. Surprisingly gũtĩ mwana ũrathiĩte gwĩka ũru, mathiĩte adventure. No ciana iria ciratigirwo mũciĩ rĩ ta rĩngĩ nyingĩ cirerirwo citigũthiĩ kũu tondũ kũu kwĩna waganu. No maprofilete image ĩyo, no ithuĩ aciari. Ũguo tũkona atĩ ciana iria cikuma mũciĩ rĩ cigĩthiĩ kũndũ kũu rĩ ciathiĩ na mentality tofauti na ũrĩa cikumĩte cithiĩte kũu. Ũguo nĩ kuga statement ya yuma atĩrĩrĩ, conversation ĩrĩa tũhũnda na ciana rĩ ĩna wĩigĩrĩrĩki ka ĩna gĩthimi, tondũ ĩyo nĩyo challenge ĩrĩa ũmũthĩ nyonire. Ndacoka ndona challenge ya empowerment ya gender nĩ gũka tũkinye handũ ya the future generation nĩ gũkorwo na gender. Mũtumia waku mũthuri mwana waku wa kahĩĩ na wa kairĩtu handũ marĩkinya manegotiate, we nĩ ũkũhiki, we nĩ ngũkũhikĩra without the female or male gender. No mũthĩ ndĩmĩonire real life. Ũguo nĩ wega tũgakorwo tũkĩ-embrace ciana ici na tũgakorwo tũgĩtaũkwo their capacity. Nĩkĩ tondũ rĩu tũrakora atĩrĩrĩ, angĩkorwo ciana citũ ũrĩa twaciarĩtwo rĩ kahĩĩ karĩ na capacity gĩa gũkorwo gĩgĩthiĩ wĩra na gagathũkũma ngiri 20 rĩ, na mũtumia mũciĩ akĩrera ciana rĩ, vice versa nĩ ĩrahappen. Mũthuri arathiĩ wĩra, mũtumia arathiĩ wĩra nake mũtumia agatigwo akĩrera ciana. Ũguo ũgakora that gender gender rule nĩ ra apply in our society. Ũguo nĩ wega andũ magakorwo makĩ-embrace, nĩguo mũtumia kana mũthuri ũrĩa wĩ hau mwana wake aramwĩra ndũngĩrera mũthuri kana ndũngĩrera ndikane mũranyita argument yakwa, atĩ we wĩ hau nĩ ũrera mũtumia mwana waku wa kairĩtu, atĩ we ndũngĩ provide gwaku
ate muthuri ucio nikio guka kaundu kaba wimite uthio kaikarie umenye no ukorwo kiuraga kihiko very potential omothe ndimionire real hard good na conversation ona tumira magituika nginya president tondu tukiri nao ithe ni kuga ati muthuri wake ndabati gwikara kihiko-ini tondu mundu wake ni aneneha na nikio rakora nginya in the Legal Society athuri aingi aria mahikitio ni andu aria prominent kana aria me wathani-ini ni maraga gutia maguta mau ugakora muthuri arenda gukoe head no ndari na capacity na ni arenda gu control mundu akamwira hi mathaa ma ndungiuka gwakwa no mundu ucio ni amenya kuri uma. Is better we have a conversation of the provision of the society as per to date tondu kiu nikio kiroraga ihiko nyingi. Sawa, thank you. Nicho nitokwarĩria maũndũ macio mothe na njĩra njega na no tukorwo nawe participate wa maũndũ marĩa mothe tukorwo tukĩrĩba-inĩ ũmũthĩ gũkũ gwa Kameme TV na kwĩbanga na nĩkĩo njikara gĩkũrikana gĩkorwo hau ũguo nĩ ũkwenda tũkorwo kĩmũhuko tũgũbatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu ũinye *420# ucoke thire kuma box 1 nginya box 6 wathira kuma box 1 nginya box 6 wĩkĩre ciringi 99 na warĩkia wĩkũgũ wĩkĩre ciringi 99 wĩkĩre okay nigetha tuthii na mbere nĩngwenda tutanambĩrĩrie nĩngwenda kuoya ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ mũtumia tũtigĩte kũrĩa gwitũ gĩcagi ũgwĩtwo Mary Njeri wa Kĩmani kana atumia mamwe kana itũra ritũ tagwo nyina Paũlũ wa Ritho nĩ mũtumia ũkoretwo akĩruta wĩra mũnene mũno especially kũrĩa ndĩmũĩ mũhũri biacara for a long time na nĩ akoretwo nĩ arakĩhurũkirio nĩ mwathani na nĩngwenda kuoya mweke kuoya ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kuri family yo yothe ya nyina Paũlũ wa Ritho ũcio rĩkĩtie gũtũtiga ũrĩa twakorwo twĩna Rukumas kũrĩa mũthenya wa Thursday kũrĩa kanitha witũ wa Gatoreki na mũno mathiko tũmathike kũrĩa Friday gwake mũciĩ hakuhĩ na Kabunge shopping center kũrĩa gwitũ mũciĩ ngwenda kwena ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ family yothe Ritho na arĩa angĩ othe na John na arĩa angĩ othe poreni sana kaidini gaka karitũ nake maitũ itũ arohurũka ũhoro maũndũ mothe nĩ ma Ngai na nĩguo kwagĩrĩra. Number 2 tugacokia ngatho cia manyo na mũndũ anyandĩkĩra message ha njĩra twanambĩrĩrie nyambe ndĩmwĩre atĩrĩrĩ aiga atĩrĩrĩ haya karibuni sana na nĩ mũngenagia mũno na mwĩre arume nĩ wega gwĩciria kĩrĩa kĩrĩa meciragia matanarĩa nĩ mareagithia gĩtĩo ngwĩciria kuga atĩrĩrĩ kĩu ũrarĩa ũkamba gwĩciria nĩ ũreagithia gĩtĩo tondũ ngĩtiga mũtumia ũcoke ũthiĩ ũrĩe kĩndũ oro ũguo ngwĩciria nĩguo arenda kuga no ta kuga arũme igĩe ihadabu. That's the simple it's the simple terms. Hiyo ni simplest way ya wiko ũguo ihadabu nĩguo arenda kuga in short. Sawa, thank you tukonyitore tukĩrĩrie maũndũ macio mothe na njĩra njega na Chris nĩ ambĩrĩrie conversation njega mũno ingĩhoro wĩgiĩ mũndũ mĩabatiĩ gũkorwo hana ũguo no nĩkĩ twambĩrĩrie atĩrĩrĩ generation no ũguo tũrathiĩ tũthiĩte rĩ na nĩngwenda twambĩrĩrie nawe Joe Wisdom rĩ nĩ wega twambie kũ-equip mũndũrũme kumenya nĩkĩ arandiru nakĩo tondu in our African tradition nĩ twamenyerete maitũ magĩtũmwo nĩ mũtheri na agatengera na mũthioka andũ othe makainaina na gũkagia atĩ mũthuri oka kwĩna recognition atĩ nĩ mũthuri woka but thĩinĩ wa maũndũ nĩ marĩa no nginya meharĩrie ku deal with an empowered woman. Eti mũndũ mamenyerete gũkũma some of us rĩngĩ ithuĩ twĩ haha ũguo rĩngĩ mũtumia wakwa agĩthiĩ wĩra rĩngĩ andigaga nyũmba kana rĩngĩ ona nĩwe wĩra na wĩna mũcara mũnene ũkũmũkũma ũrutĩte hinya kũ na hĩndĩ nĩ tũgũbatara na ithuĩ arũme gũikara tũgĩciragia. I think reke nyambe njĩtĩkĩria nyambe njuge he mwarimũ wakwa wa gĩthũngũ etagwo Mr. Chege aranjĩra nĩ aratwĩrorera kũrĩa Orokarau. Mr. Chege wamũkĩre ngeithi hamwe na family yaku Ngai akũrathime. Mwarimũ ũcio nĩ atũmire nyende gĩthũngũ niĩ nginya ndĩ secondary nĩ ndandĩkagĩra andũ marũa matũirĩtu marĩa matũmagĩrwo tũirĩtu niĩ nĩ ndandĩkagĩra andũ ingĩandĩkĩrĩirwo ũguo gũitirĩ mũirĩtu ũngĩakũregire rĩu nĩ na ndakĩrĩhagia niĩ ndarĩ wĩra andũ me wĩra Mr. Chege thank you watũmire nyende gĩthũngũ Ngai agũtũrie na akũrathime. Rĩu rĩ njuge atĩrĩrĩ na macaria wa gacerũ Ngai akũrathime ona wewe na Mr. Chege ciana iria ciathomithagio tene ticio irathomithio rĩu Mr. Chege matũhũraga thaa ici ndũngĩhũra mwana kwanza Mr. Chege arĩ mũkarati nĩ arĩ mwarimũ witũ wa karate bado
nĩ kakatawa nĩ kũmũteithia gũkabanga koguo rĩu Jen tondu na bara ĩrĩa twahũragwo especially ĩrĩa twahũragwo twĩ thukuru nĩ yarĩ bara nyingĩ mũno. Do you know ono mũthĩ na tũtirariũgwo nĩ tondũ wa Mr. Chege nĩ ũmũthĩ kwĩna andũ magimari matirĩ mahota kũrekera arimũ ao nĩ wa maũndũ marĩa marĩ mao. Exactly. Yes. Because some of them they had depression. Yeah. Arakuhura ndindikana atari hena mwarimu watuhuraga agatuingiria rungu rwa metha ukamutigira githura-ina thutha ahurage ati wi hau rungu mona urucio ti mundu ena depression. Reke ngwire andu acio mari na mathina mao na tareke ngwire tondu ni twari na kirabu gia karate andu ari othe mekite karate ni andu very humble ona ndukona mundu akionania in fact ona ndacogothaga ni hari pledge twaugithagio ya go pledge ati ndwithia ugicogocogothaga na ku riu ri ngwenda gukiuga gwe ngwire ithuĩ tũrĩ andũ endi thayũ niĩ ona nyonaga arũme atano makienda gũka kũnjũkĩrĩra nganjia kũrĩra nĩ kũrigwo ngũmanjia ku haro nĩ twabundithĩtio mũndũ wa Ngai riu ri njuge atĩrĩrĩ mũndũrũme wa thaa ici tiwe mũndũrũme wa mĩaka ĩyo ĩrahĩtũkĩte na maũndũ nĩ marathi macenjetie he kĩndũ gĩokire gĩtagwo nginya women empowerment na reke ngwĩre ũndũ ũmwe women empowerment yokari na ndiokire go take from the man aca ni abati gukorwo kuo tondu mutumia ni ahinyiriirio ihinda inene muno okay airetu matiathomithagio waigua amwiretu ndarathomithio ati ni akahika ona metagwo andu anja ati ni agathie kuguo maundu macio mekikite uria mabatie gwikika no riu ri twa empower muiretu ri ndagitari ri tutiari defineire manhood wakorire majukumu maria mundurume arutaga hindi ono mwarutaga umuthi na kwina dynamics ni cia cenjia mutumia ni arona mbeca no muthuri nwe wakomerio mirigo yo ndabati ukore provide iki you get my point koguo ri ni twabatie ku redefine roro eno kana manhood to redefine manhood mundurume no na ni maundu mariko tutikae ku define mundurume na provision tondu provision alone ndingituma mundurume atuike mundurume na nikio onaga he mundurume ukaga akaheana mbia iria cirabatarikana ageka shopping ire rendekana no wira wa mani ati ndagakorwe hau he is never present ndugiu ati ucio riu ati he is not a present father tondu ciana ni irabatara we mwenyewe as a person as a human being ni irabatara umathikiririe warie nao uthake nao ni marabatara maundu macio mothe the social aspect koguo ri ni turabatara gucoka na tuikare thi ngugi to redefine atiriri who is a man na intention ya Ngai akiumba mundu yarike because anytime twauma from that plan anytime twauma kuma mubango-ini ucio no turihingicithania maundu number 1 mundurume abatie kuheana kindu twitaga leadership the Bible says that the man is the head kuga niwe head ri wira wa head ni ki literally dinauga we niwe superior is not a superiority battle tikuga ati we niwe weciragia tu we niwe kila kindu ayangi othe gutiri undu meciragia aca yugaga for the sake of management ya muciiri no nginya hakorwo na mutongoria toria kambuni-ini kugiaga na manager gukagia na manager onwe manager onwe supervisor ni tondu andu mangituika ni megwitawara gutiri undu ungihota gwikika because the back must stop at someone no nginya riri mwene wiroka orie ng'ania wira ni urutirwo ndungiuka wanjie kuria everybody kana ni kurutirwo nikio kora nginya thukuru kwi principal kwi deputy kuri arimu kwi senior teachers for this ni undu wa management ni ko enhance management riu nake Ngai ri ni undu wa kurehe order thiini wa mucii no nginya kungia korirwo na the head na gukorwo na ari angi na the man tikuga niwe superior thiini wa mucii Ngai no athondeke ekurathima mucii waku kugerera mutumia mutumia waku atuike empowered umuthi ona mungiuma na mutumia waku muingire bengi ugo ekuma na mbia we uguka ukiugaga nai athio niki atumia ni mehekagwo muno na kuri mathiri athuri makiuikaine ona athuri matakirihaga mathiri muno athuri we don't know listen ngogethikiriria we don't know how to deal with embarrassment ithu tutiwe kuhandle
thoni kaigo kare tuti nduonaga ona muthuri handu hathi akeyariririe bengi ni kuroraga na akarega kuoya thimu cia bengi na mutumia etwaraga kuu agathi kuririra hau athia ekuririra hau oragia muthuri ati uraregete okuyaria niki. Thank you. Riu okaga akaririra hau bengi na akiuma hau nginya manager ucio wa bengi ekumune ngiri tigiti tondu aramwira riu nie tiga uguo riu murauga ati runi ngiri 30 ni nginya gia kuria gwakwa gutire akeyaria na ni tukuriha. Thank you. Akaheana hope. Riu nikiona mabengi maingi kabahe mutumia kabengi he mutumia mbia na ndikahe mundurume ona ni aragia uru kwanza thiku ici maracinura muno arori ati Kenya ri ina thiro wa mbia cigana wa China cia kwa kare cigana na ndatega kiribu kangi muthuri ungi athite kurandurwo thire ni mundu wa bengi akamutegeria na banga neni tutie kuhandu riri tutie kuhandu situation icio cibataraga kiria. Number 1 men tutie kuhandle loss. We don't know how to handle loss. Okay, nikionaga mundurume akufanirio ni maundu agakira na agakira kana akoya maroni aikagia handu na no guthira irathira gutire kindu kiracoka tondu ni aregire ku accept wira uyu gutire kundu urathira na ndara ma affectagwo ni kamarire twaru. Yes, ugikinyira tutiwe ku give up ndika tugitukitie ngai tutiwe kuhotwo ni taki abonyitire hau uguo ndira tobete thie break ni getha duplicate from there aruma kwezi amahana ro mwathani matio gutiganiria ambia rugendo ri matio kuhotwo ni taki. Thank you, tugagucokeria ngatho cia majambo ni tondu twanite munini thini wa tabara ya kwibanga no hindi twambirie tabarira na ni njuri tugucokeria ni getha tutgutwarithia maundu mothe na mbere no wega ngurikene ati wira twirorera video na mwihoko ati ni ukuruma kanyemuro kanini tweko ni kwinya *420# ukethura kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 99 warikiukire ciringi 99 wikire okay *420# wikire uthure kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 99 na warikiugo wikire okay tugucokerethwa kaida gatari kunene tuke tugikie mbere. Kameme TV. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la Nitwerute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake niamu kurathimwo ni mundu urumbagia aria matari hinya ucio Jehova ni arimuhaturaga hindi ya mathina. Twerute kumatha irathimo cia Ngai kwigwatira skiza tune kurathimwo hihinya *811 *227#. Angikorwo ni urenda guthondeka nginyagia ciringi 100,000 hau thimu-ini yaku riu wina njira ya raithi muno urahihinya *420# ugacagura box imwe kuma 1 nginya 6 ikira gatagati ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ucoke wikire M-Pesa pin yaku o ringi hihinya *420# ucagure box imwe kuma 1 nginya 6 wikire 100,000 mondo. Ndugathake na kamenyeri muthako uyu timwitikirie kuri andu athi a miaka 18 ni muhitukie ni BCLB license number PL 0001172.
Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000, ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ, hihinya *420# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6, wĩkĩre 100,000 mondo. Ndũgathake na kamenyeri, mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ a thĩ ya mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. Nasikia kuna game ilikuchoma last week eh? Yeah, tulia. Sai must be one jackpot iko locked and loaded. Alafu cheki, niko na passport ya jackpot. Mimi nakwambia inaweza cross 50 mili in 8 weeks eh? Iko hitu nifungulie njia 50 mili. Jackpot lazima ipate wina. Kila wiki mbili, assist ya Game Pass inaingia. Games zinashuka from 15 games hadi 12 games by week 8. Na msipobeba bado, tunaipiana kwa the next best performer. So, 50 mili ni lazima iende. Sinilua show, phone yako inaweza kuwa passport ya kushika 50 mili kwa must be one jackpot. Na sasa tumefika final up mtu wangu. Hii ni yetu. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini, hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811 *48#. Aya, thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu twanita mwena ithuĩ no turathi na mbere na tabarĩra gũkũ ũguo, no turathi na mbere na gũtarana haha na tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo waku thiĩ na mbere kuna gũtuonia na njĩra ya gũtũthikĩrĩria. Na nĩ ngũrĩte mũndũ ũngĩcokeria kwĩna mũndũ tũkũhe mbeca, mũndũ ũtĩkĩre kũhinya *420# acoka thura kuma box 1 nginya box 6 acoka kĩra ciringi 99 ekĩra okay. *420# acoka thura kuma box 1 nginya box 6 ekĩra ciringi 99 ekĩra okay. Wĩ mwega Solomoni. Yey. Oro waku? Utie na kaoru. Uri kuega mwana itu? Nie ndio kuega ĩ. To thayo muingi. Ni ukuingirite kura wa *420#? Ni nguingirite kundu kuu uguo. Na ndaruta we kanyamu kega piu. Wahota na mbeca cigana? Ndahota na ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 100 congratulations. Thank you. Maundu maku marokwagirira wiki ĩno ni? Maundu nĩ manjagĩrĩra wega biũ. Rĩu ndigũkĩhingũra kabiacara gakwa kĩrĩa. O gũkũ ũguo. Hatirĩ ũndũ ũngĩ we wĩbange mwana itũ.
Niguo. Asante sana na ogena hwaini mwega na maundu mothe makwagirire. Thengi na wetagwo. Ucio etagwo Solomon Kafiru. Na nĩ mũhotani witũ wa mbere na ĩtĩkĩrie gwĩka ũndũ mũhũthũ tu ya thimũ hinya *420# *420# acoka athura kuma box 1 nginya box 6 athura kuma box 1 nginya box 6 ekira ciringi 99 na rĩkĩo kira ciringi 99 ekira okay. Onawe no ũhote gwĩka ũguo na ũguo we waigua niĩ ndirĩ handũ ndĩingĩra we nĩ ũrathura mũtaratara ũrĩa kũhũthĩra na akahota na mbeca arĩ gwake mũciĩ *420# acoka athura kuma box 1 nginya box 6 acoka ekira ciringi 99 na rĩkĩo kira ciringi 99 ekira okay. Double andũ maigana na marathi na mbere na gũtuĩrorera hena mũndũ wĩtagwo Mwangi Wacu wĩkũrĩ nĩ ũratũrĩra mũno tũgacokia ngatho. Mũndũ wĩtagwo Johanna Mweneki na rĩ wĩkũrĩ mwena kwa Edward asante sana. Mũndũ wĩtagwo hai Gacaja kwa mwena wa Kena tuko pamoja sana salimia wageni sana asante sana. Mũndũ wĩtagwo Wapa ekũrĩ mwena wa Banana thank you. Tondu akwenda tafara yaku ifanga muna gacokia ngatho gitomeka niki ukore mwena wa Murang'a asante sana Grogo na asante sana na gacokirie ngatho ari othe maratwirira muno Njeri wa Gathuri ndakure mitambo-ini sifo wito gutoka wa mamu ndakure mitambo-ini muno ni kunjitwo na ningu hendere ndumiri ya masaka ya kuri family ya nyina Fauru wa Ritho wakure witu mucii poreni sana to the family na maundu mothe no mekwagira na mathiko ni muthenya wa Friday kuria gwake mucii no kwina riku mas muthenya wa Thursday poreni sana ni tondu wa kahindi-ini gaka karitu gakihana maithori na tugacokia ngatho cia manyama ni tondu atwarite hamwe na ithui tuthira mbere tafara ya kwibanga jo rweno wokurikagiria point yaku na ndikwenda yurire ukurikagiria kugaga ate tukoragiria horo wigi athuri no nginya twambie kwihariria kumenya andura madira amaitu tio tuhikitie generation iria ikuo kuga mundu rume ndoe ku deal na loss kana na thoni ni tuconokaga muno ni tutihota kugwa nikio wonaga ringi ona hinda biacara irathie thi mundu rume handu ha atake cover handu ha ambe ehere ethe kaundu kange akuagiro hau no kona undu ucio no amunina fiu na ni athira nginya kindu kiria kinini kiratigarite kugo ndauga ni turabatara ku redefine manhood na tuge atiriri undurume niki undurume ni ku provideaga undurume ni kuguthukagira mutumia ati woka uragie ciana nyukwa amwiraga ndiu undurume ri niki twahota ku redefine kindu kiu nigetha riri twa define undurume ri tumenye place ya mutumia nayo ni iriku nigetha muthuri wothe uratwirorera umenye matuko ni macenjetie ati Ngai no acere mucii waku kugerera mutumia waku na he mutumia no urage muthuri ni kumuigira mirigo yothe na Ngai ni aguteithĩtie wina njira cia kuona mbia ati muthuri ati gukiri ndwaiguire rugano rwa mutumia muthuri uturite arihite renti na arihaga mukana ndoi mukakire nyumba na magithamira kuo na marihaga renti muthuri acererwo kwanza akaheo pressure muno riria muthuri okire kumenya nyumba yo maikaraga ni landlord ni mutumia wake muthuri ucio ndari ararikava nginya rucio rucini muthuri ucio ni kumaka ni kumaka gathe no marima ma mucibi arathia kiongagirira ni uri atindikirwo ni maundu tondu ru nginya aratishwo ni agent wa nyumba akiro tutafunga hiyo nyumba na mbeca icio cirathia account ya mutumia ati kwina gwati munene muno na atumia muthikiririe ni njui kaingi turi athuri twa mukomba mbia tutihotaga kuciriha tutihotaga kuriha tutihotaga guciriha no umenye twaingira ni kihiko tigitati turi atumia mekunumia no ndirakivaka tondu ngikira gukiariria tondu athuri ni marakua ni gukua mirigo mingi na ni njui atumia mekio no ni wega ga consider tiga go treat muthuri waku ta just like the other one tondu no iguire uria muthuri wa ng'ania ekire ri nake waku understand muthuri waku na muthuri understand mutumia waku nigetha muri define roles cianyu o ni mucie wito tutikwa kata wa ng'ania tiga gutinda ukiraga muthuri waku nie baba itu ndionaga agikona ati gutire hindi baba itu ekire okire atekite kina ati baba itu ebangaga tamu ebangaga kiambiriria kia mwaka na muthuri utinde ukiganira mutumia uria mamu wanyu atekaga nduhikitie mamu wanyu na nduhikitie baba wanyu ikarai the bangai mumenye atiriri tondu kihiko giki ni gitu na tikiang'ania na ng'ania ri roro cicitu nike mionere yaku yambie hana atia no undeithiririe maundu ma mucie oko ni kurenti murarent nie ndita muthuri ndehe rent
na ndihe kindu ta school fees na he mutumia ri no urihe utilities no urihe okoro hena tokeni no thoko gya kuria na ki na Ngai atigwe Ngai na ndukae guthondeka muthuri waku ni atuika less tondu ndararuta ati nginya okoria gya kuria uria ni irio kugurite na ni kwira na mweranire mugicira atiriri we uprovide geke na we nekire maundu make tigai kurani micii yanyu na katiba na gatiba ati karia ati ka mucii ungi kana koria mwarerirwo tondu micii itu irathukio ni kurani micii itu uria twarerirwo an old map cannot ndingikumiria in a new territory. Mafu ya tene reke korwo ya tene ya riu ikarai thi ngugihe maundu tha icio tangithi ku introduce gwaku ni ugutuika mpenzi mtazamaji na Ngai atigwe Ngai ati guthie wira mutumia waku munanaga kimwiri ati anga helicopter wikirage mwana wene mbogoro hau ati ekage ora yara kenda he maundu marabatara negotiation na mugacira ta family what is niki kira work for us ona thiku ici ndira wathie ukagura ngari ukoneka ni waingira nayo ku kana ringi ugathie ati thiku ici tira wathie ati Chris ugetha kamuci ati uga surprise mutumia ne kwenda renda ku hena muthuri murata wakwa witagwo Mr Buthia hekaroga no aheire akinjira muthuri ungi egwaka nyumba agana guku ndika ni Karen agiaka muci secretary mutumia yake atoi agiaka na akirikia agicoka muthenya umwe Sunday hwaini akira akimekira ngari akimera he handu aramatwara kumaceria makidrive agithia kihura honi gate-ini ikihingurwo akiingiria andu let me tell you mutumia wake aingira amwira ati this is our house mutumia amatire kou agithii akietha ngari akiinuka na ndaingiririo cio mucii ringi. Let me tell you uria watuana uhoro wa mutumia ucio ri that is up to you no ndenda gukwira atiriri hena maundu matarabatara surprise nowadays ni marabatara mwariririe andu aingi nyonete mekorete mathina-ini na njitikiria njuge muranjira ati niwe mundu ungi murata wake nake athire agi surprise mutumia na nyumba akiuga ndegũikara yes na gutire kindu kiuru ngugi let me tell you gutire kindu kiuru ta mutumia angikwamwira amwe ne gukuhe thina ugugikua. Okay, abonyitere hau uguo tugwika ate nigetha tote tondu mundume wothe ni ungira ginya gutaka arume othe ni marathie kaburi-ini ungira ginya statistics cironania arume ingi nio makuaga mbere ya atumia niki na nduka kuona tari ithako tondu ginya arume maku atumia acio matigwo matenderaga tatu sau mathakara guthakara na nie njugaga ever in my life and in the history iria ndanathoma gutire mundu nie ndonete watuite matua na koimbura na kanua gake gutigwe mutumia wa ndigwa otiga mutumia wa Ayubu erire Ayubu mundu ni uthinikire muno ruma Ngai ukwe titukue ukwe akua tigwo nau ndakiona mundu ungi okuta ungiciria no ni ndigio kia gwiciria that is the point riu ri ni ndigio gwiciria so in fact mutungatiri jo wisdom aroiga na tondu tucokerie ngatho eroreria maratwirorera ngugi hena mutungatiri witagwo Pastor Thiga mena mutumia wake Mrs Hannah Thiga na hena andu meho na ni maramakirie muno arata akwa amwena uria ungi wa Ikamba muthuri na mutumia wake etagwo Robert Kisese na mutumia wake etagwo Damaris Kimeu ni maramakirie makinja ni matuthikagiriria na ndirera Ngai ni wega mwathani ni guteithia andu acio magakorwo makigua ciugo imwe na imwe iria turaria. Hana muthuri wetagwo Chege Keiru wa Chege wa K Unique Butchery and Hotel aratwire mitambo-ini ni wega muno athuri acio maikarite hau magithikiriria tondu muthenya wa umuthi tukiaria uhoro wa ma athuri aingi ni atindike magakinya muthia na tikuga ati mutumia ndangirathimwo akire muthuri ona guthuna mundu ucio no wira no hoti na riu ri mutumia murathime muno ni ukoragirira nginya mundu murume ni agia na thina ona ngicererwo toguo tukwaritie na hau thutha-ini turi off the camera ukoraga mundu ucio riu akiingira nyumba aroka acoketie moko na thutha ta mundu uma gwiteithia tondu ndaramenya kiundu kiria egukora muci ucio
tondu nginya ona riu ningi ni hari handu hangi hathiaga ugakora ikumana ni riagia ho no ni gwenda kuga atiriri kuma o kiambiriria Ngai ombire mundu murume ariwe mutongoria na ni wega muno ni tondu Ngai riria ombire undu ucio ni acokire akiumbira mundu murume muteithia uguo muteithia ucio ri na githungu kiuga ati a suitable helper uguo ni muteithia maganirirwo nake hindi ria mundu aheo muteithia uria maganirirwo nake ri mwarikia kumenyana na ngoro cianyu ciarikia kuharukana ri oho no murabatara kumenyana na kwirana atiriri no twike undu uyu na mugekaga mwigwataniro taru undu ucio mutungatiri nju atuhengerekano na guo ri na mundu ranjira ngwithite go pastor Musheke Musheke ndama undu ucio tuhengerekano wa mundu ati ni arakire nyumba no mutumia athi ndameingirire ri maundu macio ni mahapenaga mundu wa Ngai tondu mutumia uria aratua matua ati nie ni batie kwirwo na ni ma otoguo turaria maundu maria mari kuo tene riu timo mekuo tha ici ni urabatara wicirie muno nginya na mukiaraniria na mutumia waku kana muthuri waku ona na ciana ciaku na kiria mundu murume eko invest umuthi hari family yake nikio gikamuguna miaka-ini iri ngiroka tondu muikarira uria eguikarira ni ugatuma either ciana ikoiga ni ikwenda guikara na ithe kana ikenda guikara na nyina kana ikenda guikara nao marieri na undu ucio ni ukoragwo kuo na ni sorry muno tondu arume no mahinyagiririo na ugakorera mundu rume ni arariha bills ciothe na nginya school fees everything ni arakita no present yake we gukorwo ho presence yake gukorwo hari family yake igakorwo is very scarce ati mundu ucio kuonekana ni taitata ria mai ni arabatara akorwo ho ona rimwe akagaga kunehana bia ithikare school fees agathia ribe akariha school fees urenda kuga atiriri urenda kuga I agree with ndanyitora pastor Baini ariga atiriri yes athuri ingi muno ithu twe kuneana ku ona mwana ndakui exactly we no provider but you do not have a relationship with your family yes dukoragwo na ngwataniro njega na andu aku na in fact maundu macio manakorwo kunginya kuri atungatiri na atungatiri maigue wega arume ugakora mutungatiri ni orire kanitha-ini muno nginya ndagiaga na kahinda na ciana ciake ni ndirakwe uira wa mutungatiri wiriga kwaria handu twari akiuga ati mwana wake wa muiretu arorire akiona matiengiaga kahinda na baba wao riu undu uria ekire amenyire muthenya uria baba wao akoragwo kanitha-ini akibook appointment onake ni ekwenda guthi kuona ithe and do you know what that lady did muiretu ucio athire agiikara gitiraini-ini ona andu aria mamui akanitha ucio mamuhe chance ahituke akimera hihi ndenda kurumirira raini ino riria baba wathire kuma akimukora nja akimukora hau ni aiguire amaka muno akimuria tiriri niki urenda niwe ngwendaga kuona githe ndegukimwita maingira wabici akimwira atiriri ni wahitia baba tondu andu acio me mbere yakwa ngumakorete guku na kiria gigutumaga njuke ri ngukaga nigetha nguone tondu ndakorereire atiriri ithuĩ tutingikuona mucii no tukuoneire kanitha-ini uria wonagwo ni andu aya angi riu ugakorera ati muthuri ni araga chance na ni araga kahinda ga ku deal na family yake na family yake ri ikaigua atiri ni raraihaniriria nake no keragwo no yu ndagitari onake ukamwirago nake oneke to guthondeka agena ikuru agena nake ati kindu kiria kionene muno kiondeka gigatuma amenye kuono ihu ati baba ni okaga ni okaga andu matire ciana itimenyaga itimenyaga ari magari ndugira ma message imoku yes true presence ya muthuri gukorwo ho mucini wake ri ina bata muno ku build nginya rucio rwake na guthondeka in fact reke nguthaithie ngwire mundu wa Ngai no na atumia aria makoragwo mena marakara maingi ungituria background yao baba wao ari na thina thiini wa mucii wao riu aturaga na bitterness area yani ruo ruria onaga mamu wao agikwo ni baba wao ri ni ruo aturaga naruo riu ageragia aroraga muthuri wake akona ithe bica-ini ingi na riu angikorwo na ciana cia ihana ta iramuira bara iri irwagwo kuu ni bara itaramenyekana ona nikirite ya Irani na Iraq kana ya America tondu riu mutumia ucio onaga andu aya maranjira marenda kujikoria baba njikaga riu ugakorwo mundu ucio arathuka na njira ingi no korwo andu mamenya ati kihiko is a lifetime
commitment and investment mangĩikara harĩ kĩo maiguaine na menda-inĩ tondũ mũndũ ũyũ wahikia ningĩ ti wanyu. In fact kwĩragwo atĩrĩrĩ, mutumia kana mũndũrũme mangĩenda kũgĩa mwana rĩ, akorwo nĩ ahũthagĩra njohi kana rĩngĩ nĩ ahũthagĩra indo ici ingĩ rĩ, ndabatiĩ kũhũthĩra within a span ya mĩeri 6, tondũ angĩkorwo nĩ mekũgĩa ihu na nĩ ahũthagĩra indo icio rĩ, gũgaciarwo kana kahana ũguo no ũkore kana gaciarwo kamũrebi kana kamwana gakoragwo kanyuaga bangi tondũ gaciarirwo na mbegũ ciarĩ na ũrebi ũrĩa wa bangi. Rĩu ũgakora mwana ũcio mũikarĩre ũrĩa araikara nyũmba araikara ta mũnyui wa bangi kana ta mũrebi, rĩu nginya onage gagĩthiĩ karathio na imwana icio ciaciarwo hĩndĩ ĩyo heanengerekana na imwana tondũ imwana nicio ikoragwo na bunjo, ongaga rũnyondo rwa nyina akĩrũgũthithagia ũguo nginya agatigithio kuonga nĩ nyina, ti tondũ nyina nĩ akinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, no nĩ muongere ũrĩa onga rũnyondo rũkĩgucagio rũkĩgũthagwo ũguo akĩmũrũmaga akaigua ruo akona nĩ egwĩka atĩa na mũtumia kuongithia mwana wake in fact nĩ herũthĩ kũrĩ we, tondũ iria rĩrĩa rĩngĩaga kuma ũrĩa rĩagĩrĩire nĩ rĩcokaga rĩkarehe thĩna kũrĩ mũtumia ũrĩa. No rĩu imagine ũrĩa kĩhĩĩ gĩkĩ kĩroga gĩkĩgũthaga ũguo akona bana gĩtikuonga rĩngĩ gĩgatigithio kuonga. Ndĩnda kuga atĩa, ciana icio ikũraga ciĩna ruo rwa ngoro na mwana ũcio rĩu akora na kĩũndũ kĩu rĩ agatũra ũguo mũtũrĩre-inĩ wake, na nĩ ũkoraga nginya nĩ maragĩa nginya na marakara me igũrũ mũno o nginya no agere mũtumia ngero. No atumia arĩa twĩnao nĩ marabatara ku understand athuri atĩrĩrĩ, pressure ĩrĩa ĩkuo ya mũtũrĩre na mĩonere ya indo ũrĩa tariĩ rĩ nĩ gũkoretwo kwĩna ũkunderu mũingĩ mũno na kĩndũ gĩgĩkoneka kwĩna kũgiginyana kũnene mũno na mũndũ agĩrĩire nĩ kũhoyagĩra mũthuri wake. Nawe mũtumia ũkorwo wĩ mũrathime rĩ, nawe mũthuri ũgĩtĩe mũtumia waku no mwende, nake mũtumia ndakae gũkĩhana ta egũgũconora nĩ tondũ wa gũkorwo wĩna indo ena indo gũgũkĩra. Na in fact no ndĩmahe ngerekano na mũtumia ũmwe ũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai Itheru, thĩinĩ wa ibuku rĩa Thamaki. Maandĩko ma Ngai moigaga atĩ he mũtumia ũmwe warĩ mũtongu mũno, na mind you maandĩko moigaga mũtumia ũcio arĩ mũtongu mũno. No wathoma ũkaigua atĩrĩrĩ, agĩthiĩ akĩra mũtumia wake akĩra mũthuri wake atĩrĩrĩ, no kwerwo nĩ mũtumia warĩ kĩ? Mũtumia nĩwe warĩ mũtongu. That is what the Bible states. No Biblia ĩkoiga atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio akĩona Elisha ahĩtũkagĩra hau hĩndĩ agĩthiĩ akĩra mũthuri wake, mũndũ ũyũ ũgeraga haha nĩ nyonaga nĩ mũndũ wa Ngai, nĩ wega tũmwakĩre kanyũmba nĩgetha rĩrĩa oka agera haha haitũ rĩ akaingĩra akahurũkaga. Ũguo in real sense mũtumia nĩwe warĩ na kĩrathimo. Mũtumia waku no akorwo ena kĩrathimo rĩmwe kĩa biacara, no akorwo na kĩrathimo nginya kĩa wĩra. Tarĩu rĩ nĩ arũme aigana twanona onawe ngũgĩũka maiguĩra tha nginya thĩinĩ wa social media ona marehetwo news-inĩ, ũgakora mũndũme athomete na aikarĩte na maratathi make for more than 10 years ethaga wĩra ndarĩ ona wĩra. No ũgakorera atĩrĩrĩ mũtumia ũrĩa rĩngĩ macemania nake rĩ ndararĩ wĩra, no all of a sudden Ngai akaringa kĩama mũtumia ũrĩa akona wĩra na agakorwo ena wĩra stable, wĩra ararĩhwo mũcara wega. Ndũngĩgĩtua mwana ũrĩa ũngĩ atĩ nĩ mũkĩngu nĩ tondũ wa kwaga wĩra. Ũbatiĩ onawe kũmenya kwĩ hĩndĩ ũtararĩ na wĩra. Atumia korwo mamenya value ya mũndũ mũrũme, in fact mũndũ ũrũme akĩrwo ũkoragwo akuĩte ciana good ciĩ magũrũ, rĩu mũtumia nake no gũgĩkua agĩkuaga nĩgetha acoke aciare. Abonyitĩra ndĩ njĩra tũgũthiĩ na mbere. Ndĩrenda kuuga Chris ũrĩa ũrenda kuuga tondũ ũrenda kuuga atĩa Chris? Na in fact no you know arume aingĩ mũno they don't take care of their health. Their health. One ni ukiambiri nani? Atugira wĩra mbĩrĩte yakwa yonekaga nĩ ũndũ wa nyina. Nĩ thitũre. Wĩ thitũre rĩu wĩra bai. Ũrĩ mũgima ũkirĩte tukirĩte tũkũigue. One nĩ wega gũcokageria atumia aitũ ngatho nĩ ũndũ wa nginya kũmatiga mũciĩ na tũkamakora mũciĩ. You're right. Na nĩ wega gũkorwo atĩ nĩ moe mawathe maitũ na matitũcambagia na gũkũnja, na nĩ moe strength citũ na matitũtekagĩra advantage. Na nĩkĩo Bible yugaga sweeter helper, suitable helper ũrĩa ũkwagĩrĩire gĩkũyũ kĩega nĩ tiguo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ihiko nyingĩ rĩ no cikorwo ciambĩrĩirie na courtship harĩa mwambanĩirie. Umuthi ndenda kwambia topic yo muthi no horia nyonire reality ya ciana citũ na how they have been behaving ti muthi kumaira actually ira ndĩrarĩ Nairobi CBD utuku
ndĩramathoma ndĩrona mĩtugo yao is only they can be addressed in a calm way. Ciana citũ nĩ tũgũcite rĩrĩa ũkũgũthũkĩra mwana waku. Tarĩu nĩ njikarĩte na ciana nyingĩ na nĩ tũkorwo tũkĩ advocate ũhoro wa masturbation. No nĩ ũigua ciana nyingĩ cikiuga atĩ mami witũ kana baba witũ anjĩire atĩ kũ masturbate nĩ kũru mũno. No nĩ nda masturbate ka ndekenia ngĩigua wega mũno. Ngĩrigwo mami nĩwe ũtarĩ wageria kana nĩ understand maũndũ maya. So what am I trying to say? Information ĩrĩa ũheaga ciana no nginya ĩgakorwo comprehensive in one statement. Atĩ one ũngĩkorwo nĩ wera mwana kaũndũ nĩ koru, it's better you believe the benefit tondũ gũtirĩ mũndũ ũkorwo na addiction ya kĩndũ kĩũru. That's a lie. You have to be addicted because you are in friends of benefit of something. Atĩ we nĩ waiguĩte kaũndũ kega nĩkĩo wagerete. Ona andũ arĩa makoragwo me addiction ya drugs kana joy kana thigara anything nĩ mahe kaũndũ makwĩraga maiguaga the benefit of that thing. No nginya ũka-indicate when you are giving a warning ati rĩrĩa ũkagucia thigara rĩ no ũkaigua steam ciaku ta cioka wega, no side effect ũgacoka ũgatarĩria later on. Tondũ ciana nyingĩ challenge ĩrĩa ciĩnacio nĩ rĩrĩ gũka kũ discover ati baba kana mamu wanyu akwĩte kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩũru tageria wone. Ũkaigua mũndũ ũcio nĩ akwĩra by the way this experience and the dad's or mom argument or the guardian nĩ tofauti mũno. Ũguo ndĩrenda kuuga atĩa our society rĩ nĩ twagĩrĩirwo kũmempower na real information. Na haha nĩ Joydom na Beno Amigate mauga ndeto cia magegania na ndeto thaka mũno atĩ information ĩrĩa tũrahe na ĩrĩa tũrakorwo tũngĩgatha nĩ ra determine ihiko citũ ũrĩa cigũkorwo. Atĩ ciana citũ ũrĩa tũraci prepare marriage ĩgakorwo rĩ no nginya tũgakorwo na sample ya ũrĩa kĩhiko gitũ kĩhana. Tarĩu ũngĩkorwo baba wanyu angĩkorwo tũrarũaga na nĩ ũrĩ waheanaga testimony nĩkĩo ndauga gaka atĩ we nĩ ũthũire njohi no tiwe tondũ nĩ ũrĩ wanyua ũkona effect ciayo nĩ ũndũ wa baba wanyu gũkonia ta rĩngĩ nĩ arĩ chaotic ka violent nduka no anyita ndaheana tondũ nĩwe waheanĩte tinie. Haya ũguo kauga atĩrĩrĩ argument yaku tiwe personal experience no ta rĩngĩ ũngĩkorwo nĩ wanyua njohi rĩ no wende nyue ndukananyue niĩ ndina already Beno Amigate nĩ arĩa anyua nĩ hathara yayo nĩ arafahamu no akĩigua okay nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩ angĩkorwo rĩ nĩ anyuĩte rĩ ta rĩngĩ argument twambe tũkĩnyuani tũgagĩthiĩ kuga atĩ igũrũ nĩ miaka yakwa yothe kwĩ indo itarĩ ndahutia nginya na moko ndĩkona nyita angĩkorwo argument yake nĩyo rĩ nĩ experience ya the past ndikana nyita point yake no kũrĩa athuri atumia maugaga niĩ nyendete mũthuri wakwa rĩrĩa mũrĩu na kũrĩa atumia maugaga niĩ njokagĩria Ngai ngatho rĩrĩa mũthuri wakwa tarĩ mũrĩu. So you find that experience is different because of the how they behave. Na family agree with their saying amiga ati makenda mũno baba we mũrĩu nĩ mũtana. Exactly. So that go very chaotic out of experience rĩ we wendaga baba wanyu rĩrĩa atarĩ mũrĩu tondũ ta rĩngĩ ndarumagia mami wanyu no angĩkorwo akaga mũtana rĩ ta rĩngĩ ona ta rĩngĩ ngĩkundaga. So there's thing that I'm trying to use the same argument atĩ ithuĩ angĩkorwo nĩ tũ mistreataga atumia aitũ rĩ ciana citũ cigeciria ĩyo nĩyo the rules. Ũguo thaa ici kwĩ atumia na airĩtu na anake matakahikania nĩ ũrĩa wa behavior rĩrĩa warĩ mũciari. Tũgũcokereria na we are going to start from there. Na nĩkĩo tũna twĩna njĩtĩkĩre ũnyitĩre hau ndagĩtarĩ nĩgetha tũgĩcokeria nĩgetha ngwĩ time ya ku expound points ciaku nĩgetha tũte gũthiĩ na mbere. Ndiretikani no gũtũra batara gũthiĩ arũme nĩ tũkwenda twĩteka mũcemanio because newe roka kwĩyũria atĩrĩrĩ twĩna ndagĩtarĩ Chris nĩ njũĩ tũgĩcokeria nĩ gũkorwo gĩtwĩra atĩrĩrĩ ĩrĩa tũrarera ciana citũ rĩ nĩ tũcireraga ta tũraci harĩria cigatuĩka athuri na atumia rũciũ. Angĩkorwo maũndũ marĩa mothe ndĩreka no ma affect ciana ciakwa in future rĩngĩ ngenda kũhikania rĩngĩ kana mene kĩhiko maũndũ macio mangĩ mothe. Na ũndũ ũkuĩte Pastor Beno Amigate no ngwenda kũnyita mbaru kuiga atĩrĩrĩ we need to be present dads thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ. Niĩ nĩ thiaga mathiko maita maingĩ mũno na rĩngĩ na harĩa wĩiguaga ciana cigĩthoma tributes mathoma makoiga my dad ti ũrĩa athomithirie ti ũrĩa atwakĩire mũciĩ nĩ
ura wa mutwarire auti ni ura wa muri ino turu tubugo tunini tuna tunini ugo no ne tugucokereria thutha kainde gatari kurirega tukete uhote uko tukiri maundu maingi muno turakungiteka no nega ngurikeria ati urabatara kuinya *420# nigetha ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 thure kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 99 wari kiukira ciringi 99 wikira okay *420# uthure kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 99 wikire ukiwari kio wikite kire twambe twikire hanini tu etha ngicokere njuke ngundegere kanyamo kanini waini wako korwo imwega ketwambe twikire hanini tu nitugucokereria tuthi na mbere na kwibanga. Kameme TV. Tangu miaka ya zamani za mababu zetu, mapenzi ni kitu kilichofanya wengi kuishi na amani, upendo, hata na furaha. Na kwa hivyo kama unataka amani maishani yako, tafuta mpenzi, na ukipendwa ukubali kupendeka. Mwanzo ni unipende na mimi nikupende, mapenzi izidi kutawala dunia. Na kupokea penzi iwe skiza tune yako mtazamaji, unabonyeza *811 *487#. Unabonyeza *811 *487# uweze kupata penzi kama skiza tune yako. Bro, nasikia kuna game ilikuchoma last week eh? Yeah, tulia. Sai must be one jackpot locked and loaded. Lafu cheki. Niko na passport ya jackpot. Mimi nakwambia inaweza cross 50 mili in 8 weeks eh? Iko. Hitu. Nifungulie njia 50 mili. Jackpot lazima ipate wina. Kila wiki mbili assist ya Game Pass inaingia. Games zinashuka from 15 games hadi 12 games by week 8. Na msipobeba bado tunaipeana kwa the next best performer. So 50 mili ni lazima iende. Sinilua show, phone yako inaweza kuwa passport ya kushika 50 mili kwa must be one jackpot. Na sasa tumefika final up mtu wangu. Hii ni yetu. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Angikorwo ni urenda guthondeka nginyagia ciringi 100,000 hau thimu-ini yaku, riu wina njira ya raithi muno. Urahihinya *420# ugacagura box imwe kuma 1 nginya 6. Ikira gatagati ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ucoke wikire M-Pesa pin yaku. O ringi hihinya *420# ucagure box imwe kuma 1 nginya 6 wikire 100,000 modo. Ndugathake na kamenyeri, muthako uyu timwitikirie kuri andu athi a miaka 18. Ni muhitukie ni BCLB license number PL 0001172. Nitwirute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake. Niamu kurathimwo ni mundu urumbuagia aria matari hinya. Ucio Jehova ni arimuhaturaga hindi ya mathina. Twirute kumatha irathimo cia Ngai.
kwĩgwatĩra Skiza Tune kũrathimwo hihinya *811 *227 hash. Bro, nasikia kuna game ilikuchoma last week eh? Yeah, tulia. Sai must be one jackpot locked and loaded. Alafu cheki, niko na passport ya jackpot. Mimi nakwambia naweza cross 50 mili in 8 weeks eh? Iko hii tu nifungulie njia 50 mili. Jackpot lazima ipate wina. Kila wiki mbili assist ya Game Pass inaingia. Games zinashuka from 15 games hadi 12 games by week 8. Na msipobeba bado tunaipiana kwa the next best performer. So 50 mili ni lazima iende. Show, phone yako inaweza kuwa passport ya kushika 50 mili kwa must be one jackpot. Na sasa tumefika final up mtu wangu. Hii ni yetu. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Baya, thank you very much. Tukagucokeria ngatho cia manyamå nä tondå twanä amwe na ithu thä inä wa tabara ya kwĩbanga. Ithuĩ tũthiĩ na mbere na kwaria haha ũguo ndagĩtarĩ Chris nĩ aragweta ũhoro wĩgiĩ mbeca na irio na mũiko. Na no tũragĩthiĩ oro wega mũno tũgacokia ngatho. Kwĩna mũndũ ngũrĩte ngĩcokeria kwĩna mũndũ tũkũhe mbeca *420 hash *420 hash. Acoke athure kuma box 1 nginya box 6, athure kuma box 1 nginya box 6. Ekire ciringi 99 arĩkio kira ciringi 99 ekire okay. *420 hash acoke athure kuma box 1 nginya box 6. Ekire ciringi 99. Chambu tunengere mũhotani witũ eko twĩ nake tũmũnengere mbeca. Wĩ mwega? Mũno. Ũhoro waku Christine? Mwega. Nĩ ũkũinyĩte *420 hash? Rĩu wagĩa mĩkari igana? Ndanyita 1,400. 1,400? 1,400. 104? Na 500. Nĩ ũkũgaĩra mũndũ waku kĩndũ kana ndige na ndeto icio? Hau ndĩraigua. We ngũrie rĩ, nĩ ũngĩrwo warĩria arũme hena maũndũ ũrenda macenjie ũngĩmera maũndũ marĩkũ? Nĩ maingĩ. Ta gweta maigana ona? Mũndũ agerie gũikara na mũndũ wake. Agerie kũrora bamĩrĩ yake, matige maheni maingĩ. Matige na hiki? One. Nĩgetha mĩciĩ ĩrũgame. We ngũrie rĩ, kũringana nawe nĩ athuri macũkagĩra kĩhiko kĩgwe kana nĩ atumia? We wona atarĩa? Nĩ athuri. Nĩ athuri. Atumia na athuri nĩ maimaga nja ya kĩhiko mũno? Nĩ athuri. Nĩ athuri. Gatagatĩ ka atumia na athuri nĩ endi mũno? Mũno athuri kwanja mekũrwara rĩ. Makorwo makĩrĩtwo nĩ kana. We thiĩ rĩu rĩkia rĩu thiĩ ũtare mbeca. Thank you Christine, asante. Karibu sana, ni mwalimu. Nĩ wega mũno, asante sana. Ũcio nĩ mũhotani witũ na hinya *420 hash *420 hash.
acoka thura kuma box 1 nginya box 6 acoka kera ciringi 99 we thina wake riga no athuri githuo wako ine kureka macaria. Thank you very much, asante sana mundu tagwo Peter Wango igwa, asante sana my lord bishop tagwo Bishop James Kamura ni raturira muno, thank you very much. Na turigaine bishop ni kitwa kiranira uguo so thank you ni toro kwikite mitambo ina rothe maratwandikira magatura mitambo-ini tugacokia ngatho cia manya muno. He undu ndagitari Chris ekuga tugithie break na niho ngwenda kumunengera mwekio nigetha ahote kurikiriria uhoro wigi athuri ukuga atia. One tugucirite maundu maingi no nende mutumia ucio na ni agituteithia tondu no agituguna tondu no urakigua kiuga atiriri mwena wa maheni ri ni athuri, mwena wa responsibility ri ni athuri na maheni makiria ri aria marauma nja makiria no igua we anyita mbeca wa mwira ahe muthuri reiga ndaraigua hau niho rungu ndagucokia we ni account is responsible tondu ariri ungithikiria Pastor Ben Wamegataguĩ ati ibuku-ini itheru he mutumia arwa na indo no ni aconsultire muthuri wake. It doesn't matter how much you have, but you have to respect the head. Ono ngitungwa atia mwiri no urihuthira mutwe kurora na thutha na mbere guti kindu kingi ukahuthira kega giaku ukahuthira maitho mamu manini winamo na hiyo niyo purpose ya maitho. So what am I saying? Muthuri onake no atume kihiko kigwe na mutumia umuthi thomire maundu maingi na nigucokerwo ringi. Ciana ici citu cina kaundu unique na ni wega andu maingi magakorwo magithoma na maka-understand. Taru muthi ni njurithi makiria ma ahiki 10 umona ahiki kuu kana makorire kuu ndauga ni njurithie ndinauga ni nyuma ni njurithie maumoro kuu. Okay, ndamuria atiriri the reason why taru gukoraga most boy child na Gen Z ni mako approve ati most of nowadays generation women are treating their their men more than previously history there before. Ni maramatriti wega na ndamuria atiriri what is the reason? Ajira ati between gender what was the purpose for us? Kihiko kiuri gia kuri between gender ya kuri we na mutumia wa kuri purpose yari ki? We purpose yaku ya kuhikani yari ki? We purpose ya mutumia waku yari ki? That's the thing you never discussed. The young generation is discussing it. Ate we tajira we urahika gwakwa niki? Niguo menye kana maundu macio urauga ni ugubatara ri ego hingia kana kuhingia na ni kwira ati the purpose ni ani guhikie ri niki. That is the thing that we have failed in previous. Ati ginya tukiamba kucokanira ihiko-ini ri twina principle kana twina purpose ati ni ndia kuhika taringi niguo ga provide na ni gakwira ndi muthuri ni ndikahota bado no uranyenda. So we lack the conversation of sincerity. Ati riria we ngogi kihiko giaku kia tege kia bizito ni maheni ukira mutumia waku kamugurira ukamwikira ahiko kiaga gwika undu ucio adima maundu mari wamwirite ri uga fail ndika no nyita point yako na ihu kariwe gucoka na ri na weri he maundu mari akwirite ati nie ndi kurugagira ndi gwathekagira ngakombe wahikania ri akiaga gwika ndika no nyita argument yakwa. Out of this young generation andu amaramba gu set standard ciao kwiyenda nie ndirakuhiki ni undu o wo ukahikira ni undu wake giaku personal niguo turoreka maundu ma ni tukugeji. So agikosia nisi ni tuguko to embrace argument yao ri they might make it. Ithu tu hiko-ini tugusotete maundu maitu taru kwe mutumia na kwe muthuri wa hikani ni undu wa sex ugo yaga no gukarunda kaya andu matirikanagia nigetha monane kimwiri already ngogire indo agicokia kiuria giakwa we kaya wahikanagia nigetha kindi tuonanage kimwiri korumenye ni atiriri taru tha ici ri umenye maundu maya mangi mothe ni ugukirikira we no wakiria no eka maundu maria mangi mothe ona no andike chef ni ukirora uria watinda nigetha already tugicokeria ngogire
Goge ahikania ndo sex. Yani that is number 1 main. Jemanio. Kuonana kimwili. Niguo. Ugo ni kuga atiri. Ori ya totara kimwili. Nguri ona tiga ni maundu makingora ni ndiri. Raigwa, Joey Tomora rogire akuga atiriri. Niki kiu kingi. Rure, wena Joey wisdom tondu mwakihikanite nundu wa kihiko. Ugo ni kuga ati mundu uria wahikitie ri taringi ni atwikire addictive. Nundu wa kuona kimwili. Ucoke wina stress. Kokono wakaga masturbation, kokono agire muthina wa diabetes, kokono agire murimu. Machine yaku yathie thiri. Ni agakopa na condition yako a concern. Na nikio rakora atumia aige na ihiko nyingi city na lights ya conjugal rights. Andu aria mara complain itha ici ni maimitwo lights ciao cia kuona kimwiri aige percentage nene ihiko-ini. Ugo ni kuga atiriri ni ndi muru muno tondu ni njika investigation muno. Ai ndekaga investigation he molo yake twariri umete liver road ri he junction ni hau uguo ngicemania ngimoria atiriri purpose riri niki kingituma we ukorwo wa hathi na cara andu magikaga uria negotiation akijira athuri aingi marokaga wira tene guthi kwamba kwihangira. Ugo ni kuga ati he muthuri uri umwe umuthi na tondu ni Dr. Chris ni atarageria side effects ya masturbation akauga ndagwithukia agathi akanegotiate. Ugo ni kuga ati he hiko umuthi cigukua nundu wa mutumia ku justify aku make punishment kwi muthuri wake nake mutumia wake akauga ndigo compromise na maundu maria mutumia wake arenda njike nguma nja wa kihiko. Ugo ni kuga atiriri despite kuri athuri aingi maroma nja hiko which we don't recommend, we don't appreciate and we are not embracing it, but we will find the trigger cause yani andu aingi kuma nja wa hiko ni atumia ao. Tondu riria muthuri na ni juga kaingi na ngacokera mutumia ngamwira ati riria muthuri akorwo ariki ndagika 2 ciake no ngiariki ndagika 30 no ngiariki itha igima all the justification yao ni ejaculation. Ugo ni kuga ati wa mbere uri uriki na ndagika 3 ni ekendetie uri uriki no turagithira number 1 tondu akirite tera abeni no igwe waigire igetiga wa mbere wa igire wa igatu agate. Ugu twenda kuga atiriri certification ya muthuri ni ejaculation ono ngithi ndagika 30 utaejaculatete ndungigia certification ndungiganira. Ugu ni kuga ati mundu ina premature ejaculation is not determined by a man but a woman. Ugu ni kuga ati kwi mundu thia ndagika 3 na mutumia wake akaigani na muthuri akaigani. No he mundu thia ndagika 30 mutumia ndanaigania na muthuri naiganirie no mutumia no ara complain. No he mundu ngiothire ndagika cigana 3 ciake na aiganithia mutumia wake. So also is a concern concentration na feeling ya mutumia iha tondu he eno ni concern ingi na nikio koraga andu aigeria macro bold ya finance yabia guko dictate relationship yaku na mutumia waku marriages nyingi no cikuagira. Andera ndagitari tuciatiriri now I want you to go chance again you need to come up with a solution. Yes. Nigetha riri tote kuteithia na tote gukura hiko ici nigetha ciume thiini wa maundu mathina maya. I will give you an opportunity tondu o hau ahuti hakuna na kimwiri ona hena muinire igire atiri kiwo nyumaga ri ndungihe gukaguo ndungihe cucu wanyu ndungihe mama wanyu ndungihe nduge atungatiri waku urakinyuma ona ndungi githingituguna na ndungihe nginya mwana waku. So but tucoke kwe Johanini tuyire atiriri daktari njuri tugucoka uniketha turikiririe but jo tuyuri atiriri ungithie conference ya athuri umere how do they need to
kurora family ungimera atia otogo njuge he ndungu gwite atiri na ndagitari Chris ni araigo we need to be present there and all those things ati ciana si appreciate ga tondu tutuona tari tunini my dad used to pick me na kadehera chips no raduraga driving school na hende mutorete ginya mathukuru magona ni mo expensive na ni maki no tondu we no thikagiria tribute icio wigua how tondu tunini uguo do you think na mundu gwito Pastor Ben wa megate arumene megubatara gucenjia ati wira waku to go provide ndagitari Chris ni ciana ciaku cikamenya ati we no provideaga yes I think kindu kimwe ngiuga ni ati family nikio kiheo kiria Ngai ahete o mundu wothe wikoraga thiini wa thi family nikio kiheo kia mbere kiria Ngai aheaga mundu tondu gutire mundu utaciaritwo ina family ona street children no haria ringi muciari ucio ni ateire mwana ucio na ni athiaga agakora ciana iringe magathondeka family. In fact ginya Jesu mwene mwana wa Ngai aciarirwo thini wa family. That is how God values the family. Ati ginya Jesu na Ngai ni angiamurekirie no ke gukwanjie kuhura maraudi akihunjagia ahakikishire ni aciarwo in a family. Uguo niguo Ngai atite thini wa family. The first family, Adam and Eve, ni andu aria manyitithanirio ni Ngai nigetha matuike kindu kimwe. Ndenda kuga atiriri giki ni kindu Ngai atite muno na ngiko Ngai ni atite family ri we ukiriu wa mitagarara we ukiriu wa minyarara mundurume wothe kana mutumia wothe unyararite family ni mundu utaramenya kuri arathi ni mundu urite kugo family ni kiheo Ngai aheaga mundu ni tondu wa uthii wa nambere wa muturire wa mundu. In fact mutumia kana muthurio wothe uratwirora utuko wa umuthi inya waku wonekaga kuringana na the kind of a family you have raised. No igwe mundu akiganwo na guku njori ekite ona tariu ona andu aria nene makuaga uthiaga wathie Google ugakora kiria kirataipwo muno so Joe Wisdom's family Wamegates family nikio andu matirenda kumenya ati what he owned aza marenda kumenya atiriri family yake hana atia na andu makeriria muno kumenya mundu uyu ri tondu ni aragia muno ri gwake akuigite atia kana kanua ndugu andu mega ati we no kanua. Let me tell you Ngugi no tule wonekaga guku no tule wonaga mundu guku ahiuragia mibuto guo ririo gacamania na family yake o munyarare tondu kaga mundu na niguo twiciragia kumbe kana wiigwe kiundu kiumira wiigwe ni wanyara mundu ucio kana utule wirite mundu gukunja ringi arutaga wira wa bemba muthenya mwe sande mamucamanie nake akuite kahi tukana gake bibindage na mutumia wake utiye mundu ucio from that day na mundu ucio ginya ni uramurumaga uramuheaga mawira mari utangihe just anybody gugukwira mirigo na gugwikira maundu rimwe nduramuriha no riria wacamania nake no ria akuite family yake ukamutia. Family ni teithagia mundu na o mundu ratwirora umenya okoe muthuri hau tie guthaka na family yaku ugutindikwo kuheo pressure okugithio kiria ni andu hau magikwiraga uria mareka kona ni maheni kamenyerera family yaku no menye kiu nikio kiheo kiria Ngai akwete utie kindu kingigato mo nikio kidefineaga mundu nikio gikudefineaga ucoke umenye kindu kingi about family ni ati o family ni tofauti na o family he bara iria irwaga o family ni ri bara yayo ithuothe twi haha family citu gutiri family itari bara yayo na bara ya gwaku tio ya gwakwa bara ya ndagitari tio ya wa migate. Of every family has its own battle ona kwanyu even the extended family this is what you battle, they are the challenges you go through. Hekiria muiguaga haha Ngai ni aturathime kuri andu matari thina wa besha thina wa family yao the challenge is not money no thina wao ni primarital affairs away matches mundu ndoi kuhuruka aturaga rugendo-ini ungi ni ciana besha mena cio okay ciana ni cio thina wao kugayania ciana mbeca ungi ni kwaga mbia ndenda kuga matingimenya uria urauga turauga atiriri o andu ni mari bara iria kuguo uratwirorera ngwire atiriri na niturakena ati ni murarumira gibindi giki tamba imwe establish bara yanyu ni iriku nigetha mumenye ati tukumirwa atia
nigetha riri ndukae guturia maitho maku hari mbara iyo uriganirwo ni kuenjoy kiria Ngai amuhete gutiri andu gutiri onoko he mbara murarwari gutiri o maundu Ngai agite kumuhe mungikenera. Are you together? Sure. Takenera tethai kaundu kau Ngai amuhete unique tondu o family ni re uniqueness yayo tagakenere ii o mukirutagira wira challenges cianyu tondu challenges no igo tareke ngwire family andu mahikania oguo ni mari bara iria marwaga. Okay, magia ciana bara ni icenjagia andu matari mbeca he bara iria makoragwo makirwa mbeca cioka he bara ingi ciokaga kugu every level ugekora thini wa muturire no iri attractaga certain battles. In fact andu ingi meciragia mona mbeca niguo mathina mao magathira no mbeca cirehete mathina maingi thini wa family gukira mawega. Family nyingi iria itiganite makiria ni undu wa mbeca gukira kwaga. Yo ni statistics ati gukorwo kwa bia gutigithanitie family nyingi gukira kwaga. Are you together? Kaya andu marathi gwetha thayo matari kindu no we ukingenganaga kuri harenti kanyumba kau uri hagari no uthi gwetha thayo wathi gwetha thayo ona andu ingi muno matakiumbanaga matari mbeca mutakanyangana kwa hiyo nyumba mpaka amani ipatikane. No agia bia nyotokire ku no agia bia tondu no hote ku afford kanyumba kangi ukauga wathi gwetha ki thayo wathi gwetha na tutirauga mutigethe thayo ndugagikuire handu mundu wa Ngai ndugakweta ngerimu no turauga atiriri every family is unique. Embrace your uniqueness na mutengere nao na mumikenerere celebrate kuri andu Ngai ahete thayo wa family yani twana ki yani waroro guo kaigwa gikeno no bado there is a sickness in that family. You have a challenge kwena murimo no Ngai ni amuhete gikeno kiu angi mahetwo mbeca makaimo thayo. Are you together? Thayo ndo matiri Droga atiriri identify Ngai agakuhe muthuri mwega atugara matiga ora matinda wega makihunjiria Ngai agakuhe muthuri mwega muhoreri a very good man muhoreri utari maundu maingi no muthuri uyu thina wake ndari kindu muthuri uyu ndari kindu. Are you together? No menya atari kindu wira uri aruta no ciana gukunengera ciana na tiga uguo na muthuri ni mwega muno tondu na no atinde na ciana nyumba na ndagakuri ona wacererwo ndakuragia umako na mutumia ri Ngai agaguteithia wi mwana biashara ugakiruta wira tiga gu complain menya kiu ni kiheo Ngai akwete tiga kuga ati uyu atinda guku nyumba gutire kindu ekaga urenda thia geke atia riu na Ngai akaheo nginake muthuri wake ni aggressive ndonekaga ni aggressive besa ciothe ni amaheaga no nake ndaga gutire yani hario kaundu karitumaga ucoke he Ngai kuguo menya kiria mwina kio na kiria mutari nigetha mwenye giki tutari tugugietha atia twi hamwe. Good. Na nitukubatara otoguo Joriga ni atiri nitubati kumenya gutia family citu turumenye mundume wothe ni wega amenye adifainagwo na family yake ona mari ino yetagwo proverbs that yaragire mutumia gathari ati mundume wake ni ekurikaine gatagati-ini ka andu aria angi koguo ni mundu ana andu makugia na mundu ria ni muthuri wa ng'ania tondu ni igitwo na njira chega. Sometimes no nagare motarume twiciragia horo wingi family citu oguo Joroiga gucie embrace tandu turabatara in future otaturega tukoiga atiriri haha muthenya ungi tukoiga atiriri rimwe ri gutiri mundu Ngai atayaga opportunity ya gwathana thiini wa gwake riu thais we waingira kiko miaka 25 ri hindi we ni hindi murarera we niwe wina hinya muingi muno muthuri we niwe urathina kuri ungi ni Woroiga ni ureka uguo no ciana cia kinya miaka 25 ndagitari Chris umenye ucio ni mwana mugima ti mundu wa guikara ukiraga uguo riu hindi yo nyina no ukona kainya iguru riao to no hindi we nduonekaga nyina no uturite nao ku mundu ra metikitie no ni nyina to niwe mari nake hingo ciothe nake agatindika miaka yake iganonwa riu we uria watiritaga family yaku riria wari na hinya maga treat the same hindi ora batara etagwo payback time so kawama kamona itu
no murekeria na kandindekeria akerigwa atiriri ukugera ta ugiuka guku ndagitari ndira kuga atiriri. My question is nigetha president beno megate ati nacio na oriri nake mutumia agaitwara hindine muno nginya mai kinya miaka 60 wakinya miaka 60 njuri ona warwara tu decide akuri gutoro thibitari ni ciana uthia kuri uratwara ni ciana. So in cycle eno yothe ri gutiri mundu tagacokerera taru thaici mai mathangi angituika ni abatara undu riu ndekaga uria arenda ni ngumwira thibitari ria ngenda kumutwara ni ngwenda na ndi mwana munini niwe wekaga atia kana my father. So ni wonaga rimwe sometimes we as men tatuonaga ta hedi tũgakorwo tũgĩbatara aya tũratiriti na tũgũtũra twĩna hinya. Tũgũtũra twĩna hinya. Thank you very much. Na nyambe njokerie ngatho andũ arĩa maratwĩrorera. Twĩna mũtungatĩri wĩtagwo Pastor Jane Chege, Reverend Jane Chege nĩ aratwĩrorera. Mũtungatĩri wĩtagwo Bishop Jacob wa Mwea. Na Jane Chege nĩ ndĩmwe nĩ ahunjagia mũno online. Mũno ahunjagia mũno online. Ona nĩ ahunjagia gũkũ Kameme. Ndĩ Bishop wa Mwea rĩga gũkonwo. Ega ngwĩra mũtungatĩri ũcio na mũrata wakwa. Na ti mĩaka ĩrĩ kana ĩtatũ tondũ na mũthenya ũngĩ nĩ arandirikanagia hĩndĩ mokĩte makĩni support mũno ndarĩ na kĩgoco, nĩ ndarĩ na kĩgoco night na nĩ 10 years ago. Ira nĩguo arandũmĩire kanyamũ kau karamũririkanagia. Mũndũ wa Ngai ũcio nĩ agĩkonetwo na nĩ onirio ũrirũ. No rĩu thaici Ngai nĩ amũririkanĩte tondũ ta rĩu Juma ĩno ĩngĩ ũkĩte tarĩki 28 nĩ arenda tũkamũtwara ũthoni kũrĩa Kambĩrwa Mũrang'a Kĩharu. Na nĩ tũgathiĩ mũndũ wa Ngai. Ũthoni wake nĩwe ũrahika. Ũthoni wake. Ndũĩ rĩu to gwĩtwara indo githĩ ũtigire ũthoni ndũgĩthiraga. Nĩ tũrathiĩ gwĩtwara indo. Na hena andũ ngũkwĩrĩte nĩ athoni aitũ nĩguo kĩmwecimwe Kalonzo Musyoka atwĩraga. Oiga ithuĩ na ikamba tũrĩ athoni. Anaitwa Robert Kisese na mke wake Damaris Kimeo wanatuambia bado wanaendelea kututazama. Sasa hivi ndivyo wametuambia. So tunasalimia sana. Ugeithagia andũ 50 na rocio ide na ro point ũracokia. Ni kidogo tu. Aya. Ndenda kuga atĩrĩrĩ. Muthuri rĩ tũgũtinda gĩthegetha mwana ũrĩa ũngĩ na kũmũthinĩkĩra mahu. Reke tuikage mũndũ ũronekana karĩ njurera. Tondũ kiugo kĩu rĩa wagĩthinĩkia no ũritũ mũno. No hiũkĩrwo. Nĩ ndagĩtarĩ wa complain anga nĩ aroreirio mũno. Mũthĩ mĩhwa yothe. To ũgĩthinĩkĩraga mwana ũrĩa ũngĩ gũthegethaga ũrĩa ũngĩ na kũmũthinĩkĩra mahu. Na ũgagĩtuĩkaga atĩ ndũkonekana na nĩ ũraneana indo. In fact ũkorwo kwĩ indo kirabatarania nĩ presence mũndũ wa Ngai. Tondũ ciana icio nĩ igakenagĩrĩra na nĩ ikenagĩrĩra ũrĩa ũreka thĩinĩ wa mũciĩ na ũrĩa mũraikarania nao. Ona magagũthoma na magakũmenya na makona ũrĩa mabatiĩ gũikaraga na mĩciĩ yao. Githĩ hatirĩ mũini wĩ gũkũ gwitũ ũraini ũroiga atĩrĩ atĩ kairĩtu gakwa rĩrĩa ngũkũrera rĩ nĩkĩ? Nĩ mũtumia wa mũndũ ndĩrarera. Kahĩĩ gakwa rĩrĩa ngũkũrera rĩ nĩ mũthuri wa mũndũ ndĩreka atĩa? Ndĩrarera. Ũguo nĩ tũrabatarania tũkorwo na ũigĩrĩrĩki na tũrere ciana citũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na athuri nao metĩkĩre gũkorwo ho. No atumia rĩ nĩ metĩkĩre atĩrĩrĩ mũthuri angĩkorwo ũmũthĩ ndarĩ na kĩndũ kĩrĩa rĩngĩ hihi mekũbataraga rĩ rũciũ rwĩho. Tondũ Ngai wa rũciũ nĩ okaga. Ũguo gũtibatarĩte mũthuri akiunwo guoko na gũtibatarĩte mũthuri aconorwo nĩ tondũ wa mĩonere yake ya indo kana nĩ tondũ ũrĩa ũmũthĩ ahũthĩte kĩmũhuko. Tondũ rĩu ningĩ naguo ona ũrugarĩ wa nguĩko still no umanaga na ũrugarĩ wa mũhuko wa mbeca. Rĩu angĩkorwo still eno kunderu wa mbeca rĩ nĩ ũkoraga mũndũ ũcio still ũrugarĩ nĩ ũreka atĩa. No maũndũ macio matibatiĩ kũ-define nĩ wagi kana woni. Gũbatiĩ gũkorwo kwĩna gĩkeno gĩa kĩhiko kĩrĩa Ngai ombire o kuma kĩambĩrĩria gwĩthĩna na gũtarĩrĩ. Reke andũ acio magakenanĩra na andũ acio makaiyũkanagia makĩmenyaga atĩrĩrĩ menyerere ngoro yaku nayo menyerere ngoro yakwa. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũgũtihia ngoro ya mũndũ ũcio nĩ aikaraga ena ruo rũnene mũno ngoro-inĩ yake. Na kĩronda kĩa ngoro gĩgĩkahona mũtungatĩri nĩ nĩ wanakorwo nĩ couples thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai matihanĩtie. Nĩ iguaga andũ acio onokorwo nĩ marendana na nĩ maikarĩte. Ona we mwene thanda ndũngĩrakĩgwĩtoro nake we mwenyewe. Gũtirĩ mũndũ takoragwo na challenges icio mũndũ wa Ngai. Nĩ itũkoraga tondũ tũrĩ andũ na tũtikaraga kwa Ngai atĩ tũgoka rũcinĩ. No.
na in fact okoro kuri andu njuga magiri ni kumenyererwo muno still ni atungatiri no okoro kuri na andu ningi makoragwo na stress riria marona ihiko cia andu magite na thina kwanja ashirika magite na thina riu ningi na mutungatiri agiaga na stress ta kindu kingi na tungatiri ni ndimeraga ni urabatara wi treat wega na sometimes ginya ugakinyagirwo ni andu ukahoria thimu ukage na ihinda na family yaku tondu ungithaka ni uru muno mutungatiri kuigaga thimu yake ni tari thimu ya borithi kana tari ambulance at all the time ginya family yake ndingigia na kahinda nake ugakorera atiriri ndarahota go treat family yake na njira yagirire na muhunjia ni akoragwo na ruo runene muno angiona couples ikihitania thiini wa nyumba ya Ngai tondu kiria shaitani ambaga go target nigetha guithie kanitha wa Ngai ambaga go target family na ni akoragwo na ruo runene muno no thu munene muno na family and that is why uraigua ndagitari ugwitwo Krizaro igatiriri ati twathaka ni tugakorera tutari na future generation tondu rakora atiriri shaitani ingirite arenda guthukia kihiko na gugitwo ti kindu kiega o riria Ngai atire kihiko ni kindu kia bata na still nigetha Ngai ndagurukaga na Ngai ndari thina wa meciria Ngai esawa na akoragwo ri super all throughout nikero igatiriri uhoro wa gukomania kwa andu aria mahikanitie ri ni gwikirirwo na gutuo uthingu na Ngai ni oragire mundu ni tondu wa guita thi ndikara ni wa thomo horo ucio Amnon yes Ngai ni arakarithio ni undu ucio niki tondu thiini wa mbegu cia mundu murumeri ciarikia kuingira hari thiini wa mutumia niho hagiaga na procreation iria Ngai aheanire rutha rwayo ugu ni turabatara twicirie na tumenyerere na nigetha tuhote nginya kurera na kugia na muhano mwega thiini wa family hihi uikaranitie na family yaku ri monaga ki kana monaga shaitani kwao mucii na monaga thina kwao mucii no gwati kwao mucii makamena nginya kihiko kiu undu ucio ni rabatara twicirie muno na watumia ri ni metikire kuhia thuri gitio na kumaiguira tha na kuona atiriri mwana uyu muthuri uyu kuhikiire ri kana kuhikitie muthuri uyu hikiire ri ndenda gukwira atiri ni mwana wa mundu na onawe na ciana cia tuhi no wende ciana ciaku igatritwo uria uratreat muthuri uyu to ni mwana wene nawe muthuri wi haria ri wina ciana cia tuiretu urarira no wende muiretu waku agatritwo uria uratreat mutumia uyu waku uguo it's a way traffic turabatara gutiana na tutiana tukimenyaga atiriri gitio gitiguragwo na thogora wa gitio kina batari ni wendo kuiguanira tha guthikaniriria tondu ndiragukosti kindu guthikiriria na in fact to ngugi watuira ikora thaka guthie kugia na ndugu yana kuunjari akiri thogora munene muno thogora munene kubana akiri thogora munene muno ucoke ukorere wathukangia indo ciaku nyingi ucoke unfortunately ngiothie hari mundu urenda gukunuha na and I'm very sorry to say so tondu kuri andu maciari mekorire mari na murimu no tukwenda kwao ukuri mundu ni akureherera murimu wa HIV ni wararie mutu kana regi urute mbeca icio ciothe wathie kiga kirege gukira kana kiga kirege kwihanda wana thi uguo kiga gikaga kwihanda ugakora mundu ringi ni kwana thi uguo wewe mundu wana njira uguo I have some friends of mine ayo rarire joy uguo kimera atiriri ni wega ni Ngai uragukania kwagana na kuma nja yake iko gya wamenya indo irio huthirite ni ugugiturwo ina no wega no nikio guthiaga kugura na tikindu na tirio na kiro guthiaga kugura kirio gwaku tondu gutiri kiga gikarange kana kia boiro kana gia choma kiga no kiria fata ni muthiire na muigire na muneanire na mucemanirie kiga gikaruta wira giciko gigaita kiria giguitaga gigatahia kiria giguitaga yani ni ndeto ibati gutio ni ndeto ibati gutio na kumenyererwa muno tondu o hau no hatumaga Ngai arakare in fact gutakire kindu kingitumaga Ngai akarakara na Ngai akarehe thina munene muno thiini wake ikototharia na gutikindu gikenagia Ngai ta kuona andu eri mahikanitie magikomania exactly makiona taiwe mukirana kimwiri na mundu waku Ngai agakena uru ucio ni ukenagia Ngai tondu Ngai na ta murari nake waciaria ta murari nake akwira ni uri akenete no ungimenya ni arakaraga tondu ri niki gigutuma orage mundu ri na gacoka kaiga ukomania kwa andu eri gutuo andu muthingu gutuo
gukomania kwa andu aria maiganĩtie to gutuo gwĩkĩrĩrwo mũno tani rĩ mũndũ ũyũ angĩbatara rũcinĩ kĩroko hwainĩ ndũbatie kũmũgiria nĩ muonane thĩanai kĩga nĩ gĩthirire wĩra-inĩ wakĩo tondũ macio nĩ maũndũ ma Ngai na nĩ ũmbi wa Ngai na ũndũ ũcio ũguo nĩguo kwagĩrĩire nĩgetha na bũrũri ũgĩe na thayũ. In fact ona andu aria tuwe atiriri andu aria makomanagia na mendanite ri ona makoragwo matheukite na mena gikeno tondu gikeno kiumaga o ngoro thiini. Okay. Ha Dagitari Chris no ageithio ni mundu etagwo Diki aranjira ekura Hasana Hotel mwena wake no anjira ngugeithie muno. Yes. Vaisa ekura mwana Asmek Rehabilitation Center asante sana, thank you. Na no gatukurikene tugithina na bena gutira no turakunengera mbeca wetikira kwinya *420# *420# ucoke ndire kuma box 1 nginya box 6 ndire kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 99 na wali kira ciringi 99 wikire okay nebe ya nebesa we mwega Marioni Hey oro waku de mwega muno we mwena uri kwa bũrũri witũ wa Kenya de mwena wa Kirinyaga rĩu nĩ ũkũhinyĩte *420# nĩ ngũhinyĩte rĩu wahotana mbeca cigana Kai, igana rĩa ithatũ. Congratulations. Kai, legi muno ndĩ mũkenu ngirikagiria kwĩbanga. Nĩ wega mũno no thiĩ na mbere na kwĩbanga na athuri ũngĩmatara ũngĩrothiĩ ũtare athuri ũngĩmera atĩa? Athuri ndingĩmera atĩrĩrĩ. Marore mũno atumia ao. Na ithuĩ tũmende na tũkamaroraga. No nĩ muthuri no afata muno muciĩ aiko atarĩ ho mũndũ ũtarĩ wakanyuĩra rĩ ndoĩ karĩrĩca koguo nĩ wega gũtĩa athuri tondũ nĩ abata nĩ ndakena kwasa nĩ kũigua ĩyo tabarĩra kũrĩ handũ ĩndeithagia na kũrĩ handũ ĩndutĩte. Nĩ wega mũno, thank you very much. Nĩ marathimwo mũno athuri acio. Asante sana. Thank you sitagwo Mario ni Joki ni motani witũ wa mbeca na tũrĩ na ingĩ tũgũthiĩ na mbere na tũkũnengera ũrabatara kũinya *420# *420# ucoke thire kuma box 1 nginya box 6 wathire kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 99 wikire okay. No akigwa ũhoro wĩgiĩ kuona na kĩmwĩrĩ ndagĩtarĩ ona in fact Bishop wa mwene arakindĩra ũhoro ũcio koiga atĩrĩrĩ wega ũrĩa akoretwo akĩgwa na mũtumia wake nĩguo aratũma rĩu agatwara indo kwa wĩingĩ nake mwecimu MC wa area gwitũ wĩtagwo Martin Wairobi aranjĩra ndĩmũgeithie mũno na nĩ atwĩroreire na no aragĩthiĩ na mbere na gũkĩruta. No Bishop nĩ mũciari? Of course yes. Na nĩ ũru mũno gwĩciria aciari aku nĩ monanaga kĩmwĩrĩ. Nĩ wega tondũ rĩu rĩ nĩ Ngai waheanirie ũhoro ũyũ na tiwe ũtũmaga monane na tiwe thini ndumaga monane na nĩ gũtarana onake no mũtarani wa ndeto ĩno ũromũkora ta rĩu akĩarĩria andũ arĩa maraingĩra kĩhiko-inĩ na in fact ndigũkũhitha ngwenie Bishop wa Mwea tondũ ndĩmũthikagĩrĩria rĩmwe akĩarĩria andũ onake nyitithania mohiki tondũ gũtirĩ igongona rĩake ndĩraga mũndũ ũcio wa Ngai nĩ aragia ciugo kaigua yes nĩ ararĩria andũ aya na kĩhiko gĩothe akoretwo ho kĩngĩkora in fact nĩo magakorwo metete tondu ciugo icio nĩ aciaragia na kamera mwe free gũka kũnjarĩria ũguo utarani ndũrĩ hĩndĩ ũthiraga na ngoro ĩna utarani ihana gĩthima kĩa maĩ na nĩho na nĩkĩonaga ona mũtumia nake maandĩko ma Ngai mamwĩtaga itherũkĩro ũguo mũtumia nĩ gĩthima gĩaku kĩa maĩ na itherũkĩro rĩa maĩ maku no rĩo ũbatiĩ kũnyua tiga kũrũra kũnyuaga maria ma njĩra-inĩ ũcio nĩ waganu mũkĩru tũkũingĩra gĩthima-inĩ atĩa ndagĩtarĩ ndutare njũ Jo ni akonyandĩkĩire ka message akaja mũndũ wake nĩ aikaga akĩmũmicaga na advantage ya kũmicwo nĩ kuga he ũndũ ũthiaga gwĩka ona gũkũ show ũrũ wathake nake nĩ gacuma nĩ mwambũri ona gũkũ show ũngĩkora atĩ ndũnakora atĩ andũ magĩkwĩra nĩ show yaku yongererwo mahinda ĩkorwo ĩgĩũka almost wiki-rĩ ũmenye rĩu hau no nginya hakorwo na challenge. Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mũthuri o wothe na mũtumia o wothe-rĩ mostly nĩ wega andũ magakorwo makĩ-understand atĩrĩrĩ purpose ya kĩhiko-rĩ nĩ gũkorwo we wĩiganĩire no kenete. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩrĩa mũthuri araimwo conjugal right kana kuonana na kĩmwĩrĩ na mũtumia wake mandacio make mathiaga thĩ. Ũguo nĩ ũgwati mũnene mũno kwĩ mũtumia tondũ rĩrĩa mũthuri akaneo indo icio akarĩki na ndagĩka ciake ithatũ na no agakorwo akenete mũndũ ũrĩa ũgakorwo na hathara nĩ mũtumia ũrĩa waimanĩte tondũ agakorwo aiganĩire. Ũguo nĩ kuga atĩ concern nene
nä kå rä andå arä a nginya makoo in long distance relationship tondå concern ino nä å kä te må no å gakora atä må ndå å rä a wä either city town na acio ngä gä cagi å gakora må ndå akwete må thuri wakwa å kaga weekend no må thenya wa mbere oka Friday rä ndatindä kaga wega ambagia gå tindä ka Saturday hwainä na Sunday nä rä o rä kagä rä ria agacoka agathiĩ rä u nä nginya ngarigwo atä kana nä å ndå akoragwo umä te kundu kungi auka kurikiri gwakwa so ugakora ati hormone ya mundu rume ithondekagwo kuringana na ubatari wayo na haha niho andu magirwo gukoma ki understand ana sport person kana muthaki o wothe ndangithi bench ati atwike ni agutukorwo na experience makiria uguo ni wega atumia makoma makime understand ati muthuri waku riri uramuima conjugal kana kuonana nake kimwiri machine yake thia ithukite kana hormone yake testosterone hormone ithia ikunderete na riri athie kunderete ri meiwi kana feelings yake cithiete thi uguo no korane na muthuri na ni utugire ati ni wega gukurana muthuri compatibility ya blood group yaku na gukorwo reaction uguo ni wega andu makakoma makimenya atiriri no muko muhikitio ni athu ciana cia family imwe no blood group cio ni tofauti uguo mebihega baga tofauti nawe muthuri urenda kwa associate na kana he mundu na ino ni story dio ni kikona mostly atumia aingi muno ati rera muthuri angihikio agihikia murata fulani high chances brother ya mutumia ucio wahika kou murata wake ahikaga kou niki tondu ni makoo na communication ati muthuri wakwa njikaga uguo ni akona destination ya brother yake uria kamwika uguo ni wega ukakoraga atiriri arata aingi still no mathia guchiti na athuri yao uguo ni wega gukorwo ngiuga atiriri conversation ile ukhondaga about your family about your bedroom affairs information ukorwo e cautions no igutume kihiko giaku kigwe ndirauga uguo niki tondu that have been come a concern ati atumia aingi arata ao makomaga na athuri ao so ndirauga uguo niki haya confirmation ile waheana ri angikorwo riu ndikwenda muthe ni njui ndirenda kwaria uhoro waku ungikondo performaga wega na jone performaga wega ri ukoraga information iyo atumia cio ni mathia makaria uguo he mundu uri cumukira uri ungi uguo attraction iri ri ugakora kihiko kia mundu umwe ni gigakua na ni atungatiri agai ni magite conversation na relationship icio uguo ndenda kuga atia riria wagia na weakness bedroom ini yaku seek the health provisions kana mutarani ogima mwega wa mwiri kana ndagitari niki tondu information ningi tuthia kwira arata itu icio nicio cituhaga kasi gathuki hiko nyingi na nikio urakora murata waku ni athia kukwira kujuku na mutumia waku kana muthuri waku na maundu wa mwirite na riria muthuri waku akamenyekana na mostly ungiorora athuri aingi makona low performance kana premature ejaculation na libido kwa kurikina hinya kwa gucokaria keri ni mari thina umwe matiendaga mutumia wake gukona relationship na arata oi niki tondu afiraga ati mutumia wake no ko insecure akona concern athi kuhe muthuri murata wake ndeto cia muthuri wake kana weaknesses ciake uguo ni ukoraga muthuri ucio arari very friendly of a sudden agatwika very violent na agakorwo introvert ka mundu tarenda kwaria na andu uguo ni wega muthuri agakorwo ki understand atiri most of the conversation atumia makoma makiaria to nginya ikorwo horo wa bedroom affairs no ni wega nae mutumia wi hau menya atiriri muthuri waku gukorwo atagukuhingithia mabata maku ri ukorwo ki understand no kugitauko ati undu wa mbere ni ambite gukena we mwenewe we athuri aingi na nikio ndimarutagira ngofia athuri aingi magiuka nginya thibitari gwitu moga ni ndagitari ri ni ngithia na ngitindika gakwa kamwe no ndiona mutumia akwa taiganagira ni ndionaga mutumia akwa takoragwo anyotokete ni uria ndamukenagia na ngona uria turaikara muciiri ndirona tari gwarani embrace ni ngwenda kuongera hinya wakwa no ndarongea ni undu wake personal arongea ni undu wa wendo wa kihiko giake uguo ndenda kwira ate mutumia
ungĩkorwo wĩ hau na nĩ ũruma mũthuri waku ndarahota gũ perform wega, mũndũ ũrĩa wĩna disadvantage ya mbere nĩwe mũtumia, tondũ ndũgũkorwo ũkĩnyotokio wendo waku wega. Ũndũ wa kerĩ, rĩrĩa mũthuri waku agĩkorwo atakuonana nawe kĩmwĩrĩ, hinya wake wa ũndũrũme ũthiaga ũkunderete, na nĩ wega ũkorwo ũkĩunderstand atĩrĩ kũrĩ andũ makoragwo me bitter in their life atĩ matingĩenda gũ cheat, no tondũ nĩ wama feel betrayed, ndũrama understand atĩ their lower point kana rĩrĩa me down kana rĩrĩa me thĩ, mũgakora mũndũ ũcio nĩambia nake gwĩka masturbation. Na ĩrĩa tũgire atĩ stimulation ya masturbation nĩ tũmaga mũthuri aigue wega, no nĩ causaga side effect nyingĩ mũno, na mostly ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtocha men kana athuri aingĩ nĩ thĩna twĩta hypersensitivity. Ĩyo nĩ ĩrĩa mugaga atĩ nginya foreplay guoko gwakwa gwĩ kũhiũ wega, temperature yako ũgakora mũthuri nĩ erekeire moko-inĩ ma mũtumia wake. Na mostly ĩno nĩ yonekete kũrĩ andũ arĩa makoragwo na video chatting kana andũ arĩa mona pornography. Ũguo nĩ wega ngakĩkwĩra wĩ hau ũngĩkorwo na long distance relationship, nĩ wega gũkorwo cautions ni how you raise the feeling and how you quit the feeling. Tondu andũ aingĩ arĩa makorwo ni that relationship rĩ, ũkoraga mũndũ ũcio nĩ raise feelings ya mũndũ, ũgacoka magakona kĩndũ gĩtagwo video chatting, sex chatting, ũgakora mũndũ ũcio neka masturbation akamwĩra ndũkĩrĩkĩrie na nĩ ndĩrĩkĩrie maũndũ macio, ũgacoka ũgakora rĩrĩa magakorwo o makĩona kĩmwĩrĩ rĩ, matigakenanĩra ũrĩa makenanagĩra, ũkaigua mũndũ nĩ arakorwo na rĩrĩ na concern ĩyo nĩ koretwo ho. Masturbation ũgakora atĩ mũthuri eika rĩ, agakwĩra atĩ I prolong, niĩ nĩ njikaraga ihinda iraya rĩrĩa ndĩra masturbate ka ndeika, no rĩrĩa ndona na mũtumia wakwa rĩ ndĩkagi na ihenya. Ũguo nĩ ndionaga bata wa mũtumia, niĩ nĩ ndĩrĩkagĩria, kana ndonana nake rĩ after that niĩ nĩ nithiaga kwĩhingĩria mabataro makwa. So for that concern nĩ wega andũ magakorwo magĩtaũkwo atĩrĩrĩ, kĩhiko no nginya tũgakorwo tũkĩmenyanĩrĩra na kũrorana, na the nature ya wĩra ona haha nĩ njĩraga metagwo arĩa bandĩkanĩire, nĩ wega gũkorwo ũkĩhe mũthuri ka aruti aku a wĩra off once in a week, tondũ mathĩna maingĩ kĩhiko-inĩ rĩrĩa makorwo kĩhiko gĩtagũthiĩ wega, ona wĩra waku ndũgũthiĩ wega. Ũguo nĩ wega andũ makorwo magĩtaũkwo tondũ challenges ici ciothe ciku affect kũrĩa nginya wĩra-inĩ. Yeah. So thank you very much, asante sana. Ndio na mathaa maitũ nĩ mathire mũno, na I wanted to wrap it up. What is your message to men? Just like he mundu witagwo Enver Mogul etagwo Thiga, ukoragwo haria BD House Ruiru, endagia PPEs, arauga ati ndagitari apunguze utambi, ati atige kuhunjia kiria mai na aranyua kiria Thiga ndakinyia ndumiriri yaku, ngwenda kuga atiriri uhoro ucio mararia ri ni wega ingira andu, ni wega kumenyanirira, tondu ni ukoraga andu ni marenda gukomania, no marenda gukomania nginya hindi iria mena so many differences, hindi iria ringi mahitanitie hena na tikuga ati sex weaponize, ati mundu akahuthira sex as a weapon, acha, no ni wega tondu uradiru na a human being ri, nona noi taru mutumia wa mundu, mutumia wakwa angindakaria ri, ona ni hario maundu ona ingi ungirakario ni your spouse, reke njuge uguo ri, ona yo gikota kiu ugika giko kiu ta munyama like an animal, tondu tikindu ura get pressure thiini wakio, ni ta revenge ureka wina marakara. The same case applies, ungithi gukomania na mutumia waku mutaiguanite, ikoragwo ihana bara, ni ta kumuinja uramuinja, ni ta ngero uramwika. Ko ndirauga atiriri, onokorwo mutiguanite ri, to nginya ati mwariririe ndeto icio ciothe ithire, no make peace for that moment, okay, give her assurance, onokorwo ndinahota gwika uri, onokorwo niguthiite uguo umenye no gwendete, make peace for that moment, nigetha umuhariririe. Ni wega andu mamenyanire, mutire nyamu, you are human beings, andu matige kuripana na mehiko-ini, mumenyanire. Njoke njuge atiriri ngirikia, family ni kindu githaka, na nyambe ndungi undu njugire tondu ringi kuri andu manyitire na njira iria tagiriire. Ni njugire ate onokorwo muthuri ni marakombanira mbeca na mutumia, angikorwo mutumia, njugire mutumia angikorwo mbeca ni ciaku, tiga gwikira muthuri thiri tari wa bengi, nginya muheage pressure thakame haicage, cukari wa batage, na mbeca ni uramenya ni ciaku, ni cia account yaku. Extend some grace.
nawe muthuri ungimenya mutumia waku agukombera mbia M-Shwari kana agukombera kuri andu aya a thimu-ini riha mbeca icio tondu no mwikie thina-ini na aturi akumenete muturire wake wothe. Andu ni marahitaniria mbeca na ni undu wa kwaga kwihokeka. Mwihokanei, tiga kuga ati agukiriririe na no araheo pressure ni aria ni renders. Koguo angiko ni mwehoire ati mukombanire ni wega kumit na angikoro ndurahota wiyarie ugo ria kwa tiga kurehe funjo tondu ni wetio uhurithagie metha ukiuragaga ginya ngirathi nyumba tondu no wetio. Ni wega andu makaiguana na muikaranie ta andu tondu turi andu na Ngai ni akenaga hindi ria andu. In fact Samson 33 ugaga ati ni undu wa gikeno twe andu a nyumba imwe maikaranitie na thayu hau niho Ngai aragia kirathimo na muoyo wa tene na tene. Nyi wenda kunyona ndi haria Ruiru haria Kibo niho wabici itu iri for counseling, for trainings, ni twika trainings ya ruti ya wira ungienda kwimenya kumenya ni biacara iri kungiruta angikoni uraigwa we confused ni urenda go transit from employment to business or vice versa no ukiotu na nituguteithia wina andu ungienda maririo kambuni-ini ni tutaraga andu. Koguo njuge namba yakwa ni 0723 781 351 0723 781 351 na toni ni kunjirite ni kwirораgira na macaria wa Gaceru na ario the mwanyandikira muigue ngeithi cianyu cia kinya. Thank you Pastor Ben Ndugi horo. Asante sana tukirikireria ni ngure gukwira ati hena my cousin witagwo Gitau ni aranjira ndimugeithie muno na gatwa ni gutwirораgira na mwara withe itumo witagwo Silvia Mwangi wa kuria witeithie tucokie ngatho ni ingi muno aria megutwirораgira. There are so many na tabarire no ni endetwo muno tucokerie Ngai witu ngatho tondu wa gutuhe kanya gaka riu ningiona tondu wa gutwitikiria tugoka tukariria andu na andu makaigwa ciugo iria turoiga ngugi Ngai arokurathima na roguturia hamwe na chamo na aria angi othe tukoragwo nao thiini wa tabarire no ni maritwa makwa no Pastor Ben wa Migate na ndiracenjia kanitha ni kuria Dandora phase 2 ni kugoretwo njikarite ihinda riraihu muno. In fact na ndirikanaga ati ni thamite ngaikara riu ndiraikara umoja thiri ni tondu uria njikarite Dandora ihinda riraihu muno kuu ni kugoretwo njikarite na ngatia mwathani tondu wa kundeithia ngatungatira andu aingi kuu mundu ni anjuraga mwaendirio Dandora tondu in fact na maundu makwa maingi ni kuo makiri so tugagicokeria Ngai ngatho na tugatia mwathani tondu wa gutwika uguo. Ngai witu murathime na mwike wega na muturie na ni tumwendete muno nikio tukaga thiini wa tabarire ino. Rekei tumenyanirire ngoro twarikia kumenyanirira ngoro no guo cikaro cikugia na thayu. God bless you so much. Thank you very much. No hena namba yaku 0705 377 777 0705 377 777. Ngai wa mwaro murathima murorima gukumia na mwathani aromuturia mutikana tare hathara mutarage faida. Ura ti okino hoto ndume ni mekwenda gugithondekwo aria matai na hinya a ndrume aria mataraikia migwi wega aria menda kuraihia ciiga aria menda premature ejaculation ndukana heni mundu atende kuraihia kiiga reke ikare na kiugo no kondi karumo ni ikare nako certification ya mundu reke ngwire self confidence ni afata muno na njira muthuri ungienda kumenya wina micropenis ka kiga giaku ni kirakundira ka wina kiga kinini ni hingo ciothe gukoraga ni uratengera guthi washroom kana urino uthia basin iria ikona tondu ndui na uigiririki wa size ya kiga giaku na ni wega andu makoma ki understand kiga kia mundu rume no gikundere kana no cause kindu gitagwo penis anatrophy. Masturbation no cause penis anatrophy, thina wa prostate cancer no cause penis anatrophy, na thina wa testis injuries kana mbegu cia gukorwo na injury kana kugia thina twitaga epididymitis ka hydrocele no cause penis anatrophy, na thina wa spine injury. Uguo ni wega ukorwo ki understand ati mathina ma mothe no makona solution, but advantage ira twina ni umuthe ati tuwerwo tumenyanirire. Ungimenyera ate mutumia waku ungikorwo ndukuhota kumukenia gutire nondu no urikora akigungwa. Uguo ni wega ukorwo ki understand atiri mutumia waku akenaga atia akenaga ri na angihota gukena atia. Ungikorwo na challenge ya gukorwo gikenia mutumia waku kana we mutumia wina challenge muthuri waku ndagukenia tondu we ni we ngwiraga with the battle hold on you tondu ati we no urigwo uri urenda na muthuri waku no akorwo arikiri ndagika ciake igiri na akorwo ngoro yake ihoreru na ina gikeno no we wina matangiko ngoro-ini. Uguo ugakora athuri atumia nao ni mareka masturbation. Uguo niguo ndugakore hatikaini teyo ri ikara na muthuri waku mutheranire ngoro umutaririe umwire mwendo wakwa thiku ici ndio niki maundu maku marathi rimwe ndika nini mwiro wakwa urakoe muhiu muno
tondu ahota kwira ningi undu muthuri oneta wa munyarara kana eciria ati taumaga nja wa kihiko akwire ati ucio thia gugukenia ri mwire thie na ona rucio gagukenia baadaye so niguo gugakona kaundu takacio ni wega mugakona ngoro theru na mwako muhingukanire ngoro so in case ungiko wi hau wi muthuri wi genuine na wi honest ndukenagia mutumia waku nawe mutumia hau wi genuine na wi honest na ndwenda kuma nja wa kihiko ndukenaga thiini wa kihiko giaku oya namba ino ya thimu niguo ko giteithika ungikona urikagia na ihenya ndota kwihanda wega na ningi kikiga giaku gitigiko gikihanda wega no rigi no kona thina wa diabetes high blood pressure na mathina ta macio no tuhurire namba citu cia thimu 0721 500 900 gifugo mugwanja igire imwe 500 900 ningi no tucere kliniki icio citu tuko Nairobi Keno na actually haria Hosana hau niho ndeaga breakfast na lunch na ngamacokeria ngatho gukora actually ni manjetaga the githeri guy so ngagimacokeria ngatho na ndo gukona irio njega na hygiene yao iguru na service yao ni njega na andu aria magikoma mwena wa Naikuru no tuikona branch kou Naivasha Kitengela na nginya mwena wa Nyahururu na mwena wa Mwea uguo mundu ngikona concern uhoro wa health kana ugima mwega wa mwiri no atucerere na ningi no atuhurire nibu namba citu cia 0721500900 kana tembere website ni to www.drchris.co.ke. Okay, thank you very so much Dr. Chris, thank you tukacokia ngatho kwina mundu gwite ati tuguko tukihe mbeca tukirikira ni juu twina ora twina ingi muno cha mutuheanite so mwotani ro hinyire *420# acoka thura kuma box 1 nginya box 6 ekira ciringi 99 mwotani witu wa mwisho tutiramunyita kaini gaka no wi hari uri John Kamade, congratulations. Jema kyo gucokeria ngatho cia manya mutu wa gutini hamwe thukumende twambiririe tabara ya kwibanga. Thengi ni turaga guteaga mweke wa gwitikira ukagwa kumucioro muthenya wa Sunday hwaini tucokagia ngatho cia manya muno. Ngothirie wiki njega yoro ndathime cia mwathani ngegi kenda tugatukana muthenya wa Sunday thina tabara ya kwibanga. Thank you very much, asante. Thank you sir. Thank you very much. Thank you very much daktari. Asante. Thank you. Okay.